na gugikinya handu nginya riu sex ino arenda arathie agoka kahingura murango ringi ciana ci haria gitini cirakoma SYMO ni ndarekagia hau mugeka-ini akurakia hau mugeka-ini na nie ndirona agikoguo riu ngageria kura tondu kwina mirango ndirageria gutengera na kuu tondu umenye ni intentional riria ndirageria kura ndacokagio ndagucanagio ngacokio ho ciana ci hau hau giti-ini riu anyitite mutwe akekira mai hau akanjika ene thutha akanjikia hau mutwe ajohete moko akamanyita na kanjita riu mutwe arenjikia mutwe ni na guku thutha na riu gachini karia gakuhinga haria tondu ni ndiraruma ngahingura mai magathie SYMO ni akinyire aikirite mai sinki-ini arenda wikia atia ni have sex nake akinidrinaga mutwe hau busa ni ugo ngithiururukio ikikirio haha ndiko-ini na SYMO thutha wakwa akihihinya SYMO ni ahihinyire yo Cuma na ni mundu munene biu akimihihinya biu SYMO rangigwe ni ndirakira nyingira ngai ciana ciakwa ci rumu yo ni anyitire mwana ucio kau kanene ngingo na guoko riu ni urona ngingo ya mwana mutwe wa Kana wi haha oete u na koya riu kiratu ahurage SYMO ni undu wa mwana na ni thina wakwa ari ngingo eno riu na guoko guku ngiruga thiini riu mwana wakwa kigwa thi pu Yes, nindakugeithia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini ino itu Ngai atuhete. Wi karibu sana sana na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na we usubscribe ite gucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa guturumirira kuma rire twambiririe platform ino ona we ukite tucemanitie nawe guko gatagati uguo ona we ura subscribe tha ici may God bless you so much guku gwitu ni twendete ageni muno muno na we uta subscribe ite nene wiroragira video ici ni nguragia na gitio ngakwira usubscribe nigetha tugakoragwo tugitwarana oro wega na wa subscribe ndukariganirwo kuhinya notification bell nigetha tu upload content yo yothe ugakoragwo wi notified so ndigukuririkania ati ndirakwenderia broti courtesy of Tayari Lands and Housing ni endia broti na endia migunda na ni andu marutite wira kwa ihinda ria miaka mingi we uguo ni andu maramenya uria mareka ti kubahatisha magikwenderia migunda kana broti ni maramenya uria mareka na ngwiraga advantage ya kugura broti na Tayari Lands and Housing ni ati cikoragwo na ready title deeds na maguraga broti njega magekira maritwa-ini mao magacoka magakwenderia uguo migunda yawe koragwo i handu hega muno muno makiria na broti iria ndirakwenderia kwa ihinda riri ni ndigitie broti igiri tu haria Kithioko na ndirakwirire Kithioko ndagika 20 kuma Matu town uguo nitakuga withika ni kindu ithari mwe na ndagika 30 kana na ndagika 20 ukoro ukinyite Kithioko na ndirakwirire Kithioko ni town nene muno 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 na niju ona producer na gwikirira video hau one town ya Kithioko reigana it's a very big town ni handu ngithie na wambiririe biashara kuria mugunda uri haria mugunda uyu uri ni handu hega ungiaka handu harigiciirio ni micii mwena worio wo mutho ko uguo harigiciirio ni micii okorwo ni mai magerire o hau mugunda-ini ucio thitima cirio hau hakuhi akorwo ni barabara mugunda ucio hutitie barabara na ndirio na tufuoti tutu twiri tungitie uguo ngikorwo ni urari na interest na mugunda uyu wakiona video no hura namba ya Tayari ni henyo toria kungihotekeka nigetha ukigithie tufuoti tutigarite na broti cinisha 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 140 wagura cash oho ni uheagwo mweke wa kuriha na installment plan ukaigirira ciringi 50 balance ukariha na mieri 6 installment plan ciukaga ciringi 160 hura namba eno 0715999909 wakihura namba iyo waranirie na Muthuri witagwo Kamori na ni agukuhe mitaratara kana ona ni uhure na 0724333313 na biyo ndakugwetera ni including title deed na riu tuwe mwena wa biashara tuke mwena uyu ungi umuthi ndi na mugeni wa njerera kuma Rungai na ni mutumia ti mukuru hau rugo gatagati na ni ndakena muno ni undu wa gucererwo niwe tondu ena rugano
agukorwo akiheana rugano rwake na oho ni njui ni tugukorwo tugithoma maundu maingi muno ohoro wigi hiko atwira maundu mari agereire na kwa ukorwo we ni uragerera handu ta hau na ringi ukona ta muturire waku kinyete mwisho na haha ni undu waku niguo akumiririe no na akiarie niguo eiturure ngoro yake hone uguo wikare hau na ni nyendaga kuga tutanakiambiriria rugano ati maundu maria aguthie kwaria ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa mitambo ino itu ni murugamo wake we mwene kiumbe na hau hangi ni nyendaga kuga ati ni heanaga right of reply ungikorwo wi hau hihi wikarite thi uguo ukimuone uge haya uyu reitheti uhoro wakwa araria just call me nitwendaga kuigua the other side of story ugutuhurira thimu na namba ino 0724333313 tukuhe platform na ugagikorwo wina evidence na wira muiganu wa gwitwira ati ni muguo araria ni maheni so no tutikirehaga ngano cia maheni nyambe kimwire uguo ni ndakunyita mugeni wakwa yes SYMO karibu sana guku gwitu yes na we igwe we haria hagirire utanagethie muno ri rora kamera ino ugethie arata aitu umere maritwa maku yes na riu tukiguthikiriria kuma hau ni thengiu muno SYMO niguo mwiroreri wakwa nie nditagwo Elizabeth wa Mbui wa Kiarie nyumite mwena wa Kiambu ciaro njereirwo Ndumberi handu hetagwo Ting'ang'a na ngarererwo ku kahinda ka miaka iganona na no ni ndagicokire ngiuma ku ngarererwo mwena wa Ruiru kuria mami agithire auma kihiko-ini giake riu ndikire wa Ruiru handu hetagwo Mbere bypass Thika Road no guciarwo giciarirwo Ting'ang'a Kiambu yes wow thank you muno na nitwa kumenya na ni njui andu aria amwena ucio wa Ting'ang'a aria mwagikoragwo nao no ko ni magikuona kana mwena wa Mbere no riu no kuikaraga tha ici riu ndigeikaraga Mbere tondu nie guciarwo ndi kana kanini no ngicoke ndi kana kanini ndaciarirwo Kiambu Ting'ang'a ri mami ni akihikite kundu o kuu Ting'ang'a riu kuu nikuo ndagiciarirwo ta wa Mbui na thutha wa mami gukigia ciana cigana ciana ithathatu kihiko giake ni kiagire thina tondu baba ni akimugiaga muno ari wa haro na kunywa njohi na riu maisha-ini ma mami ni ahinyiririkaga muno hindi iyo ari kihiko-ini kiu ni agicokire hatika-ini uyo agicagio riu angiuma na ni gwakinyire hindi ndi mwana wa miaka 8 itatu ndorete miaka 4 mami ni aumagarire muthenya umwe agithamba hwaini na ni ndatigirwo ngirira ndimukinyire riu ni ndeciragia no uria akiumaga kawaida agathie nduka kana agagithie thoko ayu ndona ni athamba na ni athie na kwari thinacara cia hwaini ri ngitigwo hau ngirira akijira ni ngukurehera muthwiti na ni nguririkana nginya Ngue ekirite yari ya black na white na ni ohete mutu gitambaya kiari kia green na dots cia black na ni agithire riu tuge muthenya ucio niguo mami akiumaga muci ucio na hindi iyo ni kwari na muru wa maitu riu aria tuciaranirwo na watatu mbere yakwa oni mambite kura muci ni undu wa baba haro na kugiaka kuingi riu twatigitwo kwari nie na my brother wari mbere yakwa na kwari na kana kanini kari thutha wakwa ka my sister no mami riu agithie ni agithire na gaka kanini to kari gakenge riu ni ndatigirwo hau my brother hindio mami arauma we ndari kuo riria my brother agicokaga ni akorire mami ndanacoka utuku na kibaba nake akingira mathaa make uria ingiragwo utuku muno mami kuma muthenya ucio ni ndacokire kuma hau ni ndanjirie kumagira bara kambi uria ngari cithiaga stage-ini cirehaga mundu akauma riu ni ndamenyaga yo niyo stage ngathie ngeterera hau o ngari o yothe kurugama ngarora kana ri nguona mami ndirona ngainuka gwatuka muthenya yo ngingokira ngeterera ringi
na nĩ ndaikarire mũno ngĩkaga ũguo na ona ndingĩririkana kwarĩ kahinda kaigana atĩa nĩ ndacokire ngĩ give up tondũ rĩu ndarorire ngĩona no niĩ rĩu na my brother tondũ baba nake agĩthiĩ wĩra athiaga wĩra Nairobi agatũtiga kũrĩa Kiambu. Okay. Agĩthiĩ arĩcoka rĩngĩ mweri ũngĩ kana mũico wa mweri kana ona mweri ũgakĩhĩtũka ona nĩ kũnina ona 3 rĩu ũguo nĩguo twagĩikarire na my brother rĩu rĩrĩa niĩ ndarorire ngĩona my brother rĩu nĩwe ndatigwo nake rĩ ngĩkĩmenyera akahinda gakĩhĩtũkanga tondũ nĩ ndagĩthomaga handũ ona kĩrĩu agĩtuĩka wa kũndera nĩ gũthambia nĩ ekũhe irio a make sure nĩ ndakomana no agĩthiaga naniĩ cukuru na aka make sure rĩu nĩ twagĩcoka. Kahinda-inĩ kau rĩu mũciĩ nĩ wahanire wagĩtuĩkire wĩ lonely mũno tondũ nĩ ndamenyerete gũikara na mami rĩu nĩ ndĩrona nginya my brother cierĩ anene matirĩ kuo no nĩ gwagĩthire ũguo gũgĩkinya hĩndĩ mũtumia ũmwe agũka kũu mũciĩ kwarĩ December mũtumia ũyũ nĩ sister ya mami rĩu nĩ tata agĩũka agĩtũkua tũgĩthiĩ tũgacere gwake Christmas. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo twagĩkuirwo na my brother tũgĩthiĩ gũcera twagĩthiĩ gũcera Nairobi Christmas nĩ ahĩtũkire na hĩndĩ ya gũcoka rĩu tata gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũhingũrwo cukuru rĩ nĩ agĩtũcokirie mũciĩ na SYMO twacoka mũciĩ rĩ nĩ ndakorirwo hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndĩrenda kũhingũra cukuru tondũ ndagĩrĩirwo thiĩ kĩrathi gĩa 3 nake my brother ndendaga gũcoka tondũ rĩu yakĩrĩ mũnene kũngira nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ twakinyio mũciĩ nĩ tata rĩu nĩ agĩcokire akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ gwa cũcũ. Na niĩ ngĩmwĩra hehe tũkĩgucania mũno ndiendaga gũthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndirenda gweterera baba tondũ nĩ ndĩrenda kũhingũra cukuru no nĩ akĩnjĩrire basi okorwo ndũgũgĩthiĩ rĩ niĩ ngũgũtiga gũkũ wĩika niĩ nĩ ngũthiĩ gwĩ cũcũ nĩguo ndakĩmũrũmĩrĩire tondũ ndigũkĩenda gũtigwo ndĩika nĩguo rĩu nĩguo twakiumire Kiambu gwa baba tũgĩgĩkora gwa cũcũ Ruiru. Rĩu twathiĩ gwa cũcũ nake nĩ tũikare hau akĩanjia gũcaria mami kũrĩa akĩrĩ hĩndĩ ĩyo mami arĩ Mombatha kũndũ acarĩtie wĩra na nĩ agĩthiĩte na kana kanini na my brother ũmwe rĩu cũcũ akĩmũcaria rĩ mami nĩ onekire na tũgĩthiĩ tũkĩmũkora na tũkĩanjia gũgĩikara kũu nĩ twaikarangire kahinda kanini mami akĩanjia kũrwarĩra kũu cũcũ agĩũka akĩmũgĩra Mombatha. Arwarĩra kũu nĩguo akĩmũcokirie gũkũ mũciĩ Ruiru acokia mami Ruiru ndagĩgĩtwarirwo thibitarĩ it turned out yarĩ na depression nĩ anjĩtie kũhana tararwara hakiri nĩ agĩtwarirwo Mathare Hospital. Atwara Mathare Hospital tata ũrĩa sister yake nĩ agĩũkire gũteithĩrĩria na agĩtuoya rĩu niĩ na my brother na nginya twana tũtũ tũngĩ twĩrĩ rĩu nĩ twagĩthire gwa tata na tũkĩanjia gũikara kũu na mĩikarĩre kũu nayo yarĩ mĩritũ tondũ niĩ ndiakenirio nĩ ũrĩa akĩhanaga haro thaa ciothe irumi mũtumia warĩ mũrakaru mũno hĩndĩ ciothe na ngarigwo tondũ ndarĩ o mũnini ngarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aikare ũguo niĩ tondũ ndiendire na ndiamenyerete mami kũhana ũguo thaa ciothe rĩ he handũ hakinyire ngĩmena mĩikarĩre ĩyo na he hĩndĩ twakorobecanire na tata na niĩ ngĩtua itua rĩu acoyaga ũrĩa kũhũra ndacoka mũciĩ ndiũĩ nĩkĩ ndekĩte na hĩndĩ ĩyo nderagwo ũguo ndarĩ kũndũ cukuru nja ya gate tũcamanĩtie handũ thoko ga shopping center-inĩ rĩu acoya nĩ ekũhũra rĩ niĩ ngĩtua ndikũhũrwo na ngĩtua itua kũu ndigũcoka na hatirĩ ũrĩa wekĩte na hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa mĩaka 8 hĩndĩ ĩyo ngĩtua itua ndigũcoka nĩguo rĩu ngengere ĩrĩa ĩhũragwo ya cukuru ya ranji yahũrirwo ciana ici ingĩ cigĩthiĩ cukuru niĩ ngĩeterera maikũrũke na niĩ ngiuga rĩu nĩ hĩndĩ nguma
Kikiuma na gate ni ngithie na nja ya gate na magicoka kirathi na SYMO ri ugo ni niguo ndagithire ngiuma na ngianjia guthie na maguru ugo na ndio ni ko ndirathi ndari ona ka uniform niguo na ngithie na utuko ugikinyira handu hari na mutitu wa igwa mugunda wa igwa nyingi muno ngaciari cia kambuni niguo ni ndatonyirie ho ngikoma ona ndariaga igwa iria ni kuhuta niguo muthenya uyu ngiukira ogithie na mbere na rugendo niguo ni ndakinyire kundu ngiumira kundu kwari na church ya Catholic Church na mami tondu akiri mukatoleki na ni anderete kanitha-ini ni ndamenyaga kanithari ndatonyire kanitha ucio okay na riu ku niko ndagicaririe uria ringi father wakuga ngindeithia no gutia hotekekire okay utuko wakinya ni ndakomire bench-ini kanitha thiini niguo riu security magithie round patrol cihuragwo tukuri ni akingorire ngomete giti-ini anjuria ni kithina ni ngimwerethera na riu we tondu akiri mukuru ni amenyereire na ni appreciate security ucio muno tondu ndikana kanini ona hatiri maundu moru ni anjikire ni amenyereire wega biu na ni akorirwo nginya wa kuhe irio tondu ndaikarire kanitha-ini ucio thiku ingite 5 niguo oriwa athiaga muciago kaka ngoro kuria tondu father we atindaga akidismiss uhoro uyu wakwa okay na riu riria ndirio ku ngithaka ri nigwokire mutumia wa secretary wa gacukuru handu ndathomaga ndikuria gwa tata okay akinyona agithia akira father he mwana ndona hana ndiramukua thie nake ni ndimui nikumucokia ku kuri andu ake niguo na ni tonderaga father ndirenda gucaria mamiri mamiriri kana ni athiete thibitari nikio giatumire tuthie kuria niguo riu ni ndirenda gucokio guku gwa tata no secretary ni akinguire maiguana na father ngithie gwake na SYMO ni ndathie gwake ngimenya ni arabanga kunjokia kuria rucini ruru rungiokira ni ndetereirie ume na ngiuma ningi okay nginyita njira ngithie na ndirathie uguo na faro na ndiramenya ni ku ndirathie hindio ndiahotete kumenya gwitwara kundu tari kuria mami ari okay na ngithie uguo na maguru ndathire ngikinya handu ti kanitha ni handu hari na nuns sisters aya kanitha wa katoliki niguo metagwa wa Lady of Charity ngithoma ndathoma ngimenya ni nuns na riu nikuo ni ndatonyire okay ndagutha gate ndatonya gwa sisters ri security man uria wari ho akinjira sister in charge ndariku okay no ni ndero go tondu riu gutiri kundu ndagithiaga ndaumire nja ya gate na nikuonoga na kuhuta ndakomirio haria gate-ini ngomete haria gwakinyire kindu thaa 3 uria riu wokite duty utuku ni ahitukite hau na no mena hindi o mundu ni kuingatwo wingatagwo tondu matirakimenya niki ureka hau na ndari o mwana munini niguo riu SYMO sister ni gwagitwikire ni athiri akirwo he mwana wi haha kindu thaa 3 cia utuku riu ni gwagitanire ndetwo tiate ona kire kundu njari o kuu thiini okay ndeto ni ndagikorire maikarite kiungano kiao ta masista maigano na nigo makinjuririe ni kimwiritu guthire atia ni ngimero thina wakwa ngimera ni nyumire kundu kona na ndirenda gucoka kuu ni ndirenda gucaria mami witu okay riu nigo sister makirorana na ngimera ndirenda gutwarwo cukuru tondu ndio sisters ni matwaraga andu cukuru makirorana marorana riu ni magithie na koni ona ndiamenyire in charge ni uriku riu SYMO ni uguo niguo makiheire gia kuria ngirara kuu muthenya ungi ni gwagibangirwo makioya mundu socio waka niguo agithie go trace riu kuria mami ari okay na ni mami ni akionekire riu hau ni ho ndagicokaniririo na mami witu okay okay riu kuma hau ni maririe na mami na tondu ndaga guthoma muno ndari mugi ndanyitaga namba imwe niguo mami riu makiaria magibanga uria mekunjoya cukuru riu hau ni ndagitonyire cukuru wao na wari wa boarding okay na riu ndagitonyira hau ni uguo ndathire kirathi gya kana okay riu kumania hau ndathiaga cukuru ngathoma mieri 3 mweri umwe ngahinga ngainuka kwi mami riu kuma
kuma hĩndĩ ĩyo maica makwa nĩ makirakirire mathĩna magĩthira na ngĩkũra rĩu niĩ ndonaga sister na nĩ ndarereirwo rĩu nĩ ũrakĩona gwa sister kwa mũbeo ũrĩa mekũrera mũndũ nĩ thayũ mũingĩ nĩ mafunzo mena thayũ mũingĩ mũno nĩguo rĩu nĩ anga nĩ hakĩrĩ na disconnect hanini na mathĩna marĩa ndonete rĩu kwamba gwakira rĩ mĩaka ĩgĩthia nĩ gwakinyire handũ o mami agĩcokanĩrĩria na akĩhona no ningĩ mathĩna ma gũkiuma family-inĩ kuma kwĩ Muthuri nĩwona family ndĩngĩkĩrũgama nĩ akĩgigĩkaga mũno ona gũthomithia yangĩ kwarĩ o thĩna no niĩ nĩ ndakĩonire gĩthomo tondũ sister nĩ agĩtĩkire over na ngĩkinya wa kũrĩkia 8 na ngĩhĩtũka wega mũno na rĩrĩa ndahĩtũka nĩ ndatuĩkire wa gũtwarwo high school ndathire Our Lady of Mercy South B no ningĩ nĩ ndacenjirie ngĩtwarwo CCM rĩu kũu nĩkuo ndagĩthomeire nginya form 4 na ndarĩkia form 4 nĩ ndahĩtũkirio wega ngĩtwarwo Catholic University hĩndĩ ĩno rĩu ndĩragĩtonya Catholic University nĩ ndĩranjia kuelewa mũtũrĩre ũrĩa kũrathiĩ rĩu nĩguo ndanjirie kuona maũndũ broken family na my brothers atatũ nĩ makoretwo makua mahurũka ũhoro May they rest in peace rĩu no maica ũguo ũkaigua nĩ maranyua njohi marĩ atatũ na makĩrũmanĩrĩra ũguo rĩu ũyũ wa mũico rĩ oka kũhurũka ũhoro ndĩ campus nĩ ndakoretwo ndamba kũrĩkia na nĩ ndonete kawĩra rĩu akĩrwara agĩkomio Kenyatta rĩu ũyũ nĩ ũrĩa ndarĩ nake kũrĩa rĩrĩa twatigĩtwo aya angĩ nĩ ndakĩiguire ruo tondũ no thakame no nĩ mũtamenyanĩte mũtikoretwo hamwe gatiarĩ haritũ atĩ mũno no ũyũ rĩu nĩ ndakĩiguire ruo biũ twamureretwo hamwe mũkũrĩte hamwe nĩ akĩgĩire heart failure agĩkoma Kenyatta na niĩ nĩ ndakĩmũnacire na agĩkinya nĩ wa kũhurũka na agĩgĩthiĩ ũguo rĩu o hau rĩ kamũira nyone wĩra ũyũ na kamũira arware rĩ he haha ndokaga kũ graduate cukuru rĩu kamũira graduate nĩ ndacemanirie na mwanake na rĩu haha nĩho mathĩna makĩanjĩria biũ mathĩna rĩu ma mũtũrĩre rĩu ndĩreciragia atĩ kwĩ mathĩna rĩu nĩguo makĩanjirie mwacemania na mwanake rĩu ũgĩkũra nĩ ũgũkinya handũ wĩ mũirĩtu wĩ mwanake nĩ ũkwanjia kuona mũtũrĩre nĩ ũranjia gũcaria maica rĩu SYMO kahinda gakwa gakinya rĩ nĩ ũkwanjia gũikia maitho no ndakirĩte ũguo nginya ngĩkinya graduation tondũ ndarĩ mwana mũrerere kwa sister na rĩu maica marĩa ndaikaraga nĩ ndemenyereire mũno na nĩ ndarĩ mwana wa gũkindĩria mũno rĩu ona gũkinya hĩndĩ ĩyo he ũndũ ũrĩa rĩu ndendagĩra nĩ ndendaga kĩhiko mũno na nĩ ndendaga ngĩe ciana nĩ ndaugaga nĩ ngenda mũthuri na rĩu ona ũrĩa ndakĩroraga mami ndĩ kanini athiaga kanitha mũno na ngenda mũno gũtuĩka a family woman hĩndĩ ĩmwe ndĩ cukuru-inĩ ndaumaga kĩrathi kĩa afternoon lunch time nĩ ndaririkana ndarũgamĩte rĩu nĩguo twacemanirie na mũthuri ũyũ rĩu ndarũgamĩte gate-inĩ ngiuma ngĩthiĩ lunch ndĩna ka laptop gakwa njetereire mbathi hĩndĩ ĩno njetereire mbathi ĩno nĩguokire ngari ĩna andũ atatũ thĩinĩ ũmwe arĩ haha thutha agĩcimairwo ngari ĩkĩhĩtũka rĩu ũrĩa mwanake gũgũcimairĩra niĩ ngĩcokia smile na ngĩthiĩ na shughuli ciakwa rĩu nĩ mbathi njetereire rĩu SYMO rĩ ngari yagĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ makiumire yathiĩ parking mauma rĩ ũyũ ũmwe acokire o nja ya gate tondũ nĩona kairĩtu harĩa nja na agĩgĩũka akĩnjũria rĩtwa niona ndiamwarĩirie nĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ kĩmũi ona ndũrenda kũgio dismiss aki insist tondũ rĩu ona mwanake nĩ ũndũ gũgĩtuga ũguo
ai insistire ni akihoe namba ya thimu ni SYMO dia muhaire namba thigiuka ya City Hope niguo bathi yo kare gitonya City Hope cia thotekagwo kaundu ndio kana cirioku ite ithatu mwena uyu na ite igire mwena uyu dia gitonya ndakora ndwere gitiini giki kia ithatu ngikora ndwere gikarira giki riu hau ni haikira mwana kingirire bathi nani ndonire gite hau onire thutha na gikarira thutha tutiaririe riu riria ndirathie stage ria ndirauma ri ngira conductor shukisha na kia kirugama analipia wawili akindihira gari ndauma ri akiuma ngiamba kurigo riu niki uyu aranumirira na ndimui akithie na mbere he namba ni SYMO ni agithire na mbere kunjitia namba ndiramwariria ni ndajirie kumwira ni arani stock no agadi akimenyire the meaning of stocking that time wega tondu umuthi uyu ni ndira understand na ndagirirwo ona gutengera na negi horo cio biu no ningi ndiakihotire tondu information nayo ndiakire iguru uguo ni agithire na mbere kunjeriria tugiikurukaga hau ndaikurukaga niguo thi hostel no ndiria ni nda suspect ri na kwari Karen na nuona Karen ngari ahituke mwe ingi iguka ngari gutiri andu nowe na ndimwe riu ngigwa go ngitengera ni ndarikena ngitengera ngimutiga ku ona ku thutha ndirarora ngona no aroka ni ndagithire ni ngitonya gate ni tondu hostel yari airitu na ndiagithire kumenya na ku riu gwathiete aka ni acoka niguo ndathi ni ndakireire ranji yakwa ngithamba na ngikoma ndokira kindu thi 10 ni ndacokaga library riu SYMO ni ngioka laptop gakwa ngiuma ringi ndionire mundu na ngithie tu no na ndieciririe kuma muthenya ucio kihituka gicoka ngikoma rucio ruru ngiri ni ngiuma muthenya lunch time ndiramukora hau kitini ya shukuru ai no ni bado ni ndira dismiss ona ndire dohoro wake na beno ni ona ndire ndiraheana aya gugithie uguo SYMO kuma hau ni agikire uguo ngathie ngauma cukuru ngamukora gate-ini ya hostel ngauma cukuru ngamukora gate-ini ya cukuru o uguo mieri 6 kinya graduate na SYMO ngwire ni ndionire anything dia notice anything weird tondu kuma hau riu ni ndakigraduate hindi ya graduation ri ni ndakirikia cukuru no hindi no ndira graduate ni ndakiri na boyfriend ungi anga nikio gitumire wita notice ri mundu ratinda gate-ini riu boyfriend uyu wakwa ri ni akinyire handu tondu yari mbere yakwa ni aumite mbere biu na akona wira na Vivo Energy Vivo Energy kimutransfer kimutura wira Nigeria wa maguta riu atwarwo wira ri ni ndiagitigwo niguo nda notice ri jame no ekoretwo ikinjuria namba tondu uyu ni agithie na ni angirira ri ta mweri ri ni SYMO ni ndagitwikire wa kunengera kada yakwa namba ndamuhe ya bieriu na SYMO make ndamuhe namba agithie athio na tutiaririe athire ahuririo rimwe tu na akianjia Facebook riu ndahuririo na calls kiki ajirie riu twachataga Facebook ni ta mweri umwe otugichat uguo ri ni gwakinyire muthenya umwe akinjuria wiku oboekete ni ndiraririkana ona date yo kwari 16th Thursday ni ndarikitie cukuru hindi niguo ratamak no riu no ndagithiaga library uguo oboekete gwakwa kindu thenyanya ngimura ni ndi nyumba you are welcome niguo SYMO ni ndiamenyire ona ndiagirire gwika uguo ni agiukire gwakwa gicera na riu maundu manjirie hau maundu manjirie hau ri akinyire kwari Thursday akinyire kindu thaa 9 twingira nyumba ndugukirugaga cai ona gutiari cai ni ndiari murugi wa cai ni gacoda ugitengerera umuhe gacoda riu mwararie hau ni kwakinya thaa 10 nduma ni ingira wajie gucaria tuthukuma ruge ngima na koinuka akirara na ni gwakwa utiguthuka na ni hostel bado
tondu riu ndakiumite hostel iria ya kuhingirwo ya iretu ngathie ngi tondu riu ni ndakirikia cukuru riu ndari ngi igitikiria mundu riu mwanake kuingira riu aikarari tugikirara riu ucio niguo wakiri muthenya wa mbere niguo thutha wa kwitia namba iria ngeti-ini Merie 6 ni agiginya na nginya gwatira kia hinya otuko mugima na riu undu fani haha ni love making ni ngumita ni love making ni riu ni uri ingimita tondu riu ni ho ndari hau ni maciria makwa mari hau twehingeire nyumba yo tuko cio wa Thursday Friday Saturday tutirauma Thursday Friday Saturday twaumire Saturday hwaini ni kuhuta gutire irio na hindio muraikara ni murahota maundu muria gutu ni tukiriire irio ciwa kutwanina ni aigirire Thursday akiuma Saturday Thursday ona ni ndamwira de nyumba welcome Thursday yo Friday Saturday utuko riu tugacaria gia kuria niguo tuumire reke tugicoke Monday mukauma Sunday tumire ni tumire Tuesday tondu ndakirewa guthie kirathi handu ndathiaga coaching ici cia extra courses ndari na gakothi riu ndarumagirira riu muthenya ucio niguo kari no muhaka nguma rucini riu ni akiumire na nie ngigithie cukuru niguo na twatigana hau ri relationship iyo kiambe kirengeka nona ni athiko ta 5 na hatiri wira ungi turaruta no uriri na kuria SYMO uguo niguo twanjirie kuni stock kuhingira nyumba wiki na tugithie riu kiambe kirengeka tondu tutiui twira ni atia ningi githie ngirikia ga course ka kwandaririkana ndekaga computer ndarikia ri ngithie na ni ndoire tailoring riu kamwira nyone wira to kamwira nyandikwo riu ngigitwikanie ni ndatwika busy tondu riu tailoring ni no muhaka ni concentrate riu ngiamba ngirenga no ni akinyonaga weekends riu ucio uratani wa gitonya ndugu ni aingira no ni uria ndatonyire na wendo ngoro yakwa ni enjirire ni love na ngimwenda fiu na ngianjia kumurumirira fiu nginya riu andu aya ngi no ndari wa 24 years riu hindi yo kwina andu angi arume angi riu marakuria nini hapa no ndirenda kuigua already ni ndona ke ni riu ndatekitu undu ucio that serious riu ni ndoyo undu ucio serious uguo ri nona ni ndakianjia rugendo niguo akianjia nake confess uri akinyendete na nikio akikoretwo akinumirira Merie 6 akihoyaga namba ngimuimaga ni tondu ni anyendete anataka nikue mama ya watoto wake riu ni nderwo uguo mundu riu nurona mundu arakwira renda umucerere ciana kimone ngoma bas mama ya watoto wake ni riu ni mentality yakwa ri uria ngurite ni ndavalue family muno ni ndakenagio ni undu wa family ngenda kugia ciana ngenda kugia mucii ngenda kugia muthuri riu mundu akwira uguo kwisha ngigwa na ngigwa niguo riu kuma hau ni ndagithire ngiona wira wa cukuru ngiandikwo handu gufundithia ndi mwalimu by the way ndi mwalimu wa biology na chemistry ndagika gutwabundithia ciana ni no ndigikoretwo ngifundithia ni mathina macio mangorire pole no hindi yo ni ndanjirie gufundithia handu na no ndagithiaga tailoring course yakwa kurikiriria na keriu akiri in the picture na riu ni maica makugo riu niguo makihanire miaka 2 o miaka yo iri kwari 2011 2012 twakinya kindu 2013 ikianjieri niguo he handu twahingicanire miario ndio nikitweranire endaga kuhikia ni moving tondu riu tuikaraga twina uratane boyfriend na girlfriend no ndiraikaraga wake riu ni endaga muno ni moving anataka kunioa anataka duike mama ya watoto wangu riu ni ngimwira ndingihiko uguo riu twahikanio tutari na mawe ndari na wira no ni ndona na nona riu traditional urerwo mutumia tiyo ukurugamirira mutumia ni shingo ni mwana ni kichwa riu ni ndirenda
agĩka foundation niguo rĩu ningĩkorwo nĩ ndamũtindĩkaga anga nĩ ang'ũrĩkire hĩndĩ ĩmwe nĩ mĩario ĩyo okay rĩu ang'ũrĩka akĩnjĩra ũreciria ngũtũra haha ngũrũmĩrĩire niĩ nĩ ndathiĩ ndikwenda ũreciria nĩkĩ wĩnakĩo nĩkĩ wĩnakĩo nĩ arakara ũcio niĩ nderwo gũtirĩ kĩndũ ngĩrĩ nakĩo rĩ niĩ ngĩ-keep my cool agĩthiĩ na niĩ ngĩkiuga ona ndikwenda relationship ĩtarĩ na foundation tondũ ona no nyende ciana no tũgũkĩrera naki nĩguo no mũhaka twĩ yake kwanza a foundation kau rĩu niĩ no mũhaka nĩguo rĩu nĩ ndatũgo ngĩmwĩra it's over na ngĩgĩthiĩ nĩguo na niĩ ngĩgĩthiĩ makwa hĩndĩ ĩyo 2013 mid 2013 nĩguo twatiganire mid 2013 ndĩrĩ o wĩra ngĩkorwo ndathama ngĩona wĩra wa research handũ ngĩandĩkwo ta research officer junior okay rĩu ndandĩkwo wĩra wa research ngĩthiĩ na SYMO niĩ rĩrĩa ndagĩire wĩra ũcio warĩ mwega tondũ ndarĩhagwo ngiri 70 okay yarĩ kambuni kuma Greece yetagwo ICR na nĩ ndakĩanjirie wĩra wa research data collection data analysis maũndũ ta macio okay na hĩndĩ ĩyo nĩ agĩthiĩ ndieciririe ũhoro wa mũndũ ũngĩ rĩu nĩ ndeciragia ũrĩa Ngue akanyambe njoe foundation ya mũtũrĩre wakwa okay nĩ ndagĩthire na mbere na kawĩra nake agĩgĩthiĩ na agĩkira rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩ o gũkirĩte ũguo my brother rĩu akĩrwara okay ũyũ rĩu wa gatatũ my brother ndarĩ close nake mũno may he rest in peace nĩguo rĩu arwara rĩ mũthenya ũmwe rĩu nĩ ngĩanjia tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmuona nĩ ndarĩ that close nĩ ndatuĩte rĩu nĩ kũmuona na ndathiaga thibitarĩ o mũthenya na rĩu tondũ mũrimũ ũyũ warĩ terminal nĩ harĩ na signs nĩ heart failure rĩu ndagĩtuĩte nĩ ngũgĩthiĩ na kĩthĩnjani na ngĩrutĩra biũ tondũ nĩ ndamwendete piu ngĩkorwo rĩu ndĩ wa gũthiĩ thibitarĩ gũthiĩ wĩra thibitarĩ rĩu mũthenya ũmwe hwainĩ nyumĩte ndĩ gwakwa nja gakorido-inĩ ngĩgiria iratũ o nyina Merie handũ ndathamĩte rĩu nyũmba ĩrĩa yarĩ kanini nĩ ndona wĩra mwega nĩ ndoete nyũmba njega mũno ya ngiri 25 nĩguo nĩ Karen citikionekaga na cioneka nĩ goro nĩguo rĩu kanyũmba kau ndoete ndĩ handũ nja ngĩgiria iratũ o nyina Merie ngĩona iratũ nene korora nĩ Muthuri ũrĩa kanderea nĩ aramenya nginya harĩ ũrĩa nĩ njaririe na nginya yakinya nja niĩ nĩ iratũ ndĩrona okay sasa habari nimekumisi udukio mieri 6 yari mihituku tutiganite 6 months na niĩ ngĩkĩmũrĩra ngĩmwĩra by then ndĩ na stress no iki thibitarĩ my brother kĩrĩu hau mũtigũkĩrana o kahag ka nimekumis agĩtonya maingĩra nyũmba rĩu mũtigũkĩrĩ na mweri thibitarĩ nĩkũ rĩu ndĩ na mũrwaru nĩguo nĩanjikwĩra tha nĩguo andware nĩ kũ thibitarĩ twende kesho rĩu akĩrara tũthiĩ thibitarĩ tũkone mũrwaru o hĩndĩ ĩno ararara rĩ nĩ gũkoragwo na pillow talk akĩnjĩra ũhoro wa kũrĩa akoretwo mĩeri 6 niĩ nĩ ndaheirwo ũhoro wa mũirĩtu wahikĩte wahikania atia 6 months break up na ũgakorwo wahikania alafu nĩ mwatigana na akĩhe story ĩyo na hĩndĩ ĩno arahe story ĩno rĩ kada ĩno ĩrahe story kĩnjĩraga ũrĩa mũirĩtu ũyũ egĩko mũru atĩ aragĩire miscarriage atĩ akomete na arume ona ndangĩkua ndingĩnyitia ciana rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa aranjĩra igũrũ rĩau ũyũ ũrahikĩte mĩeri 6 niĩ ndĩ ndakĩmũiguĩrĩire tha SYMO ngĩrigwo nĩkĩ kĩngĩtũma mũirĩtu abehave ũguo gĩgĩtũma wĩke mũndũrũme ũyũ ũguo haya na agĩcoka akĩnjĩra rĩrĩa ihu rĩakiumire atĩ nĩ atwarirwo thibitarĩ anga nĩ gũthiaga gũthambanio agĩthambio gũkĩaga mbeca rĩu atĩ kwaga mbeca rĩ atĩ nyina nĩ okire mũrũrũ mũno na agĩkua mwarĩ na akĩhata kanyũmba
Oh ya getigwo ugo riu ni ahe story yo riu ni kio acoka ni ngimwiguira tha mangimwika ati uguo ni riu kadeno nuona ni ari warora ni ta kindu ngiria metagwo tall dark and handsome riu ni kukuri ni ari very handsome riu ngarigori ungika ati mundu to uyu uguo ni kumuiguira tha ni pole karibu nego ndagitonya haria na Ngerwo pole uguo ni gwagicokire na ni ngigituika wa gucoka jama yakwa ni acoka na ni ajira ni anyendete tutie gitwara na thibitari tuona my brother wendo ni wacoka ni ona ni niendaga ti ucio ni niendaga ku move in ati tondu ndari na mbeca ni cigoka ena ngitikia horo ucio 2014 ikihituka 15 16 otugithiururukanagia uguo na riu tondu ni ndakiri na kawira wega ni ndonaga tubesa wega ngese riu ni hindi wendaga kwaramia financial support ya kuri kasara rigioya ngianjia ka biashara ka kitenge tailoring area riu ndekaga after graduation kiuga reke ndute ka biashara ka kitenge ngika ka research ngianjia kurehe kitenge kuma Uganda na riu kuria Karen nona ni kwenderia thungu aria meko kwari na foreigners West Africans ni mendete itenge muno ni ndakionire clients gituika wa kwandika muiritu ngathie wira na ngoka garan ka business gakwa o hau ri ni ndathiaga Gikomba koya mutumba kamera gatiga da stock wega ngamenya nguo ni na ni ngathie wira gatigira muiritu duka riu biashara eno ri ona ndiramenya turio nake nego no weri mwena wake hatiri undu urakinyanira ngakora bado gutire wira riu araikara ifaro ana ni nginyania umaga gwake agokaga ikara gwakwa mweri riu tugiona mweri wa ikarite gwakwa ri ga notice tuge nyumba gwake ni kuhingwo kwa hingirwo ni rent SYMO ni nguthie ngariha ndikiri na mbeca hinguru la jani ndimwendete tugitwara no uguo riu twakinya 2017 ni kwageire election yari hodaihu muno riu SYMO ri ni gwagikinyire 2017 election ino ya haraihite ndiathiraga riu ni ngikora ndiri wira twambite kurugamio haya biashara yakwa ngiona ona client ni majetie gucoka kwao kwari na wori ni ndidakiumire githi kwi my love okuria gwake aikaraga o ngatarongai ndathie kuu ri ngiuma kare ni ngithie gwake twambe tuhitukie time riu tondu nake akirio nyumba mawira maya kitenge na uyu wa mutumba ni ndamba kurugamia tondu clients riu nona maumaga Catholic University yari na Students International aingĩ ni baba macoka kwao maundu ni maba marugama wira kuria ni wamba warugama ndirathi hapa hill riu hindi o twari nyumba ni ngithie gwake dikiri kwa my love na ngithie ngikara tweterere riu hindi o tuikarite ri miaka ni yakoretwo yahituka ni ndaumite 24 kahinda kau gothe nuona ndiri o ku 28 o ku na magoko ona ndigoko wira-ini ni ndakiuragio ni andu aya ndarutaga nao colleagues ni majuragia relationships family tariu he umwe wajuragia mwana muno na ni undu maumite Greece Maria thuguri ugasamania na pilot fulani pilot ucio ni endete muno hike arenda mwana no ngianjia kurora mwana atiriri arenda ahikie riu kama wife no kiraga kyo ni pilot tondu ndina babe ngimite gwirocini ati ndakakiretaga atiriri ati uyu guthie na ndege country to country akachit na kuna girls in a country to country riu ni akundiga haha na Kana na ni ndirenda family tangible iria tukurera mwana witu na baba na mama wahenga walisema heri nilirie Dubai kuliko nilirie Mathare ati ekundiga haha ngirera mwana na mbeca na ni ndirenda wewe urenda uyu tare wira family uyu murathire nake nyumba mweri upendo tangible family but ni sawa by the way wendo naguo ri wendo wiragwo ri getiga love is blind tamaka it's true by the way I understand I understand 100%
Niĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa Rongai bed sitter. Nĩguo hahu. Watiga pilot wa bed sitter? Okay. Ndaikara bed sitter githĩ ti be nĩngwendete mimi nakupenda. Unatoa komaja. Na hakiri ciakwa na ngoro yakwa nĩ cinjĩrire ũguo. Rĩu niĩ ngaikara kũu. Ongĩtagwo be rĩu ndeciragia kahinda gaka gothe kahĩtũka rĩ. Tariu rĩ mĩaka ĩno nĩ yakinya 28 hau rĩ. Ndanjũrie mwana ũyũ anjũragia rĩrĩa ndaumaga cukuru. Rĩu ndarakũria? Rĩu ndaroria nĩ akirire. Rĩu ndĩrarigwo. Kũrathiĩ atĩa? Nĩkĩ ataroria? O hĩndĩ ĩyo twĩ nyũmba ngĩigua njũria unajua niĩ nĩngwendete na hii time tunapoteza si tu crown na mtoto kwisha. Kigwa basi. SYMO ya soundire ta proposal. Rĩu ĩyo to me nĩ ta proposal. Okay. Bwetereire. Kigwa bas. Ngirekereria ndetio rĩu mwana ũrĩa ndetagio ndĩ 24 rĩu nĩ ndetio. Ngĩrwo to crown the love na mwana ũyũ ati nĩguo ikue sasa cemented ni ati nĩ anyendete na ndindaga ngĩhepa hepa rĩu mũtingĩtigana nĩ ũndũ wa ngĩmũthiũrũrũkia ati niĩ ndirĩ na mbeca cia kũrĩha ndawari na thaa ici tondũ ndingĩhota kũrĩha rĩ why don't we move in maũndũ macio nĩ magatũrũmĩrĩra thutha-inĩ nĩguo mbeca nĩ cigoka nĩguo ndĩrerwo nĩguo niĩ ngĩtĩkĩra after all nĩ ndĩmwendete why not mbeca tu we will work together nĩguo na niĩ ngĩrekereria na mwana agĩũka rĩu nĩ mwana ndĩrenda rĩu ngĩrekereria kũrĩa ndahingĩte ngĩhingũra ukihingũrĩra piũ kwarĩ November. Okay. November ĩgĩthira December ĩgĩthira na election ĩkĩhĩtũkio gũgĩthianga atĩ andũ makĩhingũkĩrwo nĩ maũndũ magĩthiĩ Christmas. Rĩu December yathira rĩ niĩ ona niĩ ndathire Christmas kwa mami. Ndacoka rĩ January mweri thano niĩ ona ndieciririe ũhoro wake ngĩtengerera aya biacara yakwa wĩra ndĩracoka mweri thano ngĩbanga rĩu nĩ ndacoka gwakwa Karen. Rĩu ndiramenya nĩ ndakua mwana harĩa December-inĩ. Rĩu nĩ ngĩcokerera maũndũ makwa na ngĩkira. Oho hau January rĩ 2018 ngĩanjia kũigua joto. Ngĩanjia kũigua tũũndũ fani rĩu tũtũ atumia maiguaga. Nĩguo. Ai ngĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu ngĩrwo kanyamũ kau ge positive nĩ mwana. Nĩguo. Rĩu ndikĩmũhũrĩre. Ndĩmwĩre. Kũhũra thimũ rĩ thutha wa gũkiranĩra ũguo othe kuma harĩa twatiganire twatiganire December 22 tũgĩthiĩ niĩ ngĩthiĩ gĩcagi ndiũ kana mũtiraria ona tutiraria ona message gũtirĩ ala tukirĩte ũguo na nginya twahingũrwo twacoka niĩ ndathiĩ wĩra na tutiranirie atĩ kana nĩ wacoka kana wĩkũ rĩu nĩ niĩ ndahũra thimũ rĩrĩa ndaigua gũtirathiĩ wega nĩ ndĩraremwo nĩ gũkira kiurugari gitarathira ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nderwo we pregnant rĩu ndahũra thimũ rĩ thimũ ĩyo yacokirio it's positive I already nĩoĩ rĩu nĩamenya nĩkĩ gĩatũma hũre na gĩkena mũno ona niĩ ndiaugire niĩ ndahũra thimũ acokia na positive koguo nake harĩa nĩ tara feel na agĩkena mũno agĩkena biũ nĩ ta he ũndũ eka atũire etagĩrĩre ke achievement rĩu nĩ rĩrĩa twagĩcemanirie nĩ agĩproclaimire love keke nĩ ũndũ wa mwana nilikwambia mimi sitakuacha rĩu niĩ maũndũ macio nĩ makĩndonyire SYMO nĩguo na ngĩmwĩtĩkia biũ nĩ anyendete tondũ alideclare kwa mdomo yake ni ndamwĩtĩkia rĩ no igwa ndĩrĩ o gwakwa Karen nĩ akinyire handũ akĩnjĩra rĩu ũrarwara ũũ he morning sickness tondũ ndũrahota gũthiĩ wĩra nĩ ũranogia mwana witũ tigana na wĩra ũcio ĩ ebu quit your job I'm the man of the house la hĩndĩ ĩyo we wĩra kũ na nĩ akwĩrwo quit job ni ndiye kana nĩ kũrogwo kana nĩ madawa ma no ngũhopu ndũgũkwiti SYMO ndigakomakie nĩ ũkũmakia ndigakomakie ngĩthiĩ ngĩresign what wĩra ũrarĩhwo ngiri 70 ngĩthiĩ ngĩresign kwĩ boss wakwa mũngirisi arĩ mũtumia akĩnjĩra okorwo nĩ mwana you will take maternity leave
Mundu ndathiaga you will take a maternity leave. Aregete kunisainira ati ni go take maternity leave. Imagine boss. Arakwira ni go take maternity leave. Ni ndiraigua. Jetirwo be. I love you. I'm the man of the house. I am the manhood. Yani SYMO no ngige oguo. Kai ukaquit job. Gukiga gwa biu. Angikorwo gwitagwo gukiga gwa biu ni ngiri ni love. Okay. Aya. Sahi siezi amini. Riu ngisaina. Na ni agikindekereria ngithie. Ni SYMO ndaumire hau na ngirigana rimwe ria 50 tondu riu niwe wa kiricairi ri ona yari fair. Okay. She was fair enough dali nyumi oguo. Riu ndori kindu kingi. Isi wa save. Dira savings no riu kuma wira. Guko wira ini urauma na ngiri 150. Ni ngigicioya ngithie. Ndathie gwakwa ri riu no kirioja na ni ugire mwana wa kadeno. Okay, riu tuwira turi oho kana wa hari. Ka business kari oho mwire twari oho no ndiraruta wira wa kitenge no ndirendia nguo ciakwa cia kamera uria ngiraga Gikomba. No riu guku wira ni ndauma niguo hai agigiuka tugikara ngitwo Mbere iria ciothe cingeiganira tondu riu ngiri mucie niguo akini convince akijira ni mutumia hika ndathiaga kwa Muthuri na indo cia nyumba. SYMO ndigakumakie ringi. Ugwika tena nacio Cheap sales. Unataka TV? Unataka kitanda? Na unaenda kwa bed sitter. La. Kimurumira gwima hadi kare ni ukorwo ni wi hadi. Kimurumira nyumba ndari haga ngiri 25 mweri. Ugithia ngiri cigara. Ngithia ngiri 7. Handu mume ya ngiri 7 muthia ati. Nie ndionaga atangigiuka gwakwa na nie ndi mutumia ni nie ndiriu arahikia riu nie ndi bibi yake na bibi ndathiaga kwa Muthuri. Kai. Woi ni anga mundu ndi ekunjerethera niki hau hathire. Tondu nginya muthi nie ndietikagia ni wendo. Wendo naguo wi iguru ri. Ndietikagia SYMO. Ngimurumirira. Ni ngithie ngirutwo nyumba iyo akuite nguo ciakwa. Riu ni ni ucio ongatarungai ndina be na nguo bed sitter. Na wina mwana. Na kana gakwa nda. Niguo. Tugigithie riu bed sitter. Uguo niko ndahikire. Ahurire handu athie kwimamia muhurire thimu. Akimwira atia? Nake. Mo call. Ni oya buiretu akomwambia atia? Sasa unaweza anza aje shwali? Walikuwa wanajuana? Akani mundu murutu tondu ni ajirie call ali dial. Akimuhurira. Afia. Nina hangania. Nina hangania. Butikethe ngania ni habari yako? Na matire monana. Ntwahikania. No ne uri aga ni ndiwe niki gwathiaga na mbere tondu ni ona ni ndionire undu muru hau. Ni arikia kwanza ngiona ari wega ngiona ni sawa then ndionire ndahika ni ahudira gitio kuhurira mami. Ni akihura thimu. Muthuri ucio na gitio. Ni akihura thimu. Aya ni ngikimurumirira ngitwara uri nyumba ni ndahika na ni ndiragia kana. Reke riu ngiikare tondu January iyo riu ni mweri wa mbere. 1 month pregnant. Mweri uyu ukiaje wakerere no ndira riu kae handu hakinyaga matahiko magoka kiki. Ngirwa atiriri ni ndakiumaga ngathie Bomas gacoka o nyumba Ngata. Riu ndirathie hadi hau ndiraikoroka Ngata kuma Bomas Ngata ka business ini. Garan maundu twina muiritu ni agiukire akinjira riu ine urariha muiritu mbeca icio ciothe ngiri 12 mweri. Mbeca icio no wike undu nacio. Murariha muiritu ngiri ona inyuiri au mutiekaga mathabu. Urehe mundu wa wira ngiri 12. Na hiyo iraikara bed sitter. Ni ndi gwakwa ri ndaikaraga nyumba ya ngiri 25 koguo ngiri 12 cia muiritu ri citikwaga nduka eno yari ya ngiri 12 ya muhindi. Ni ndirariha nyumba yakwa 25 ni ndirariha biashara ni reriha ni rariha muiritu ni rariha muhindi nduka ngiri 12 icio ni 24 niguo biashara no ni ri ucia kwa ndirerihira 25.
na riu ndauma ndamba guku ndi kwa hingika tondu ni ndagithama sales ni ndendia mukondoro murengeti ni ndendia nginya thaburia tondu ndingigithie kwi muthuri na indo niguo tubesa turia na tuno ni ndagiikirie savings ona tuo riu ndagi ukarigirwo mwiritu uyu mbeca icio uramuriha 12 ri no wike na ciondo he Elizabeth bio uigate mwiritu SYMO na kadero ndinoga gukuharia kana no rekegire kuihe horo ngifaya mwiritu okay mwiritu akwa ndagigithie riu ni njukire ukarokaga ni na kana gwakwa tutindikane riu no waheo mwana na ndihetwo mwana ni mweri wa keri morning sickness morning sickness with you throwing up uthie biashara ino remember ona ngimia jeni ndari behind the scenes uria wi haha ni mwiritu uyu riu reke customers riu magiuke matikoe kwasa uramba kuma na hau agoka hihie agaki gutirathie wega mbeca ciraingiraga nuthu itiraingira nuthu ati ivyo o uguo tuhua ni yakinyanire ndakurihwo na ririkana hindi no kwari na thina wa elections ke diariha tondu ndirarani iri ona thire niguo riu ni reke igithie na mbe irege kwiriha ngienja gwiciria atiriri ngikinya handu ngikinyia ndina thiri wa 72 haya 72 ri agithia kidehera ruya akicharge pesa nyingi cia ruya cikikinyanga 90 cia gwika atia ko atianga hizo inconvenience 90 rori atiri ruya arehwo wake ati acio mokaga wa default ukareherwo uyo consign mukandikanira riu ucio ararehe wake okay na anakucharge iyo inconvenience ikiruga 90 riu ndirayo atiriri ndirera be atiriri reke ndihe 50 ujikiririo no korwo ni gibao adige jokerera gukungi ici ingi ni gusort pole pole ni nguriha wedukamake riu no ria ndiragitia ni we ni jua kali ni wa gucaria okay ifarua ni anjitie hindi yo ni anjitie kwihangia riu titoria gikomaga nyumba no ni ndakigeragia tondu ni ahite notion ino ya kumwitikia I am the man of the house riu ni ndionaga uria ate kuriha niguo mundu wa nduta nyumba ya ngiri 25 Karen auga am the man of the house niwe mtrust ni ngudaka nake ni kireke ngithire kageria kunyihia ukongerereka mweri uyu ungi ni ndona ni kunyihagia na handu hagutumira savings ndi nacio to ni cio rahuthira na ni ndiragia mwana ginya stock ndire no ndirigira Uganda riu ndagira stock na ti stock ya mbeca nyinyi ngoka ngari hari ngita ngiri 20 nganyihia ningi ikongerereka stirehera cijogoka yani riu ngiona ngwajia kutumira ici na ni ndira expect mwana na uria hana ni ndiri na kindu ndirategemea ati ni gukorwo by the time 9 months sirakinya yagiaga riu ngiuga reke nyitirire to savings to ndina tuoi ni ngitigane na wira uyu niguo muhindi okana kufuri la ile nene ya repossess machine stock kila kitu erihe pesa ciake riu ni uguo tiguo ndagithire uguo tiguo riu ndagithire nyumba okay na mwana wako around 3 months of this pregnancy akiajia riu hau ni hodonire the first red flag ya mbere yari twi nyumba ri ni aumire riu ni ndahingire wira na ngiuma gwakwa riu ndi nyumba riu ni housewife na ndinada ndinada ya mieri 3 ni ndonire muthenya mwe ni kwaurite muno na utuku hwaini okari o uria riu ni ndakimenyerete ni ndo urathie haria we Proverbs 31 prepared riu ni ndakirita yari uguo ni ndahikagia fiu na ndamwendete kia fiu na ngirutira na ngoro yakwa ndire no hinga na ni hatire kindu kingi ndakinyagira kio hinga hau riu koguo no ri uramserve ndimwetereire hwaini agikorwo ria ndimurugagira uria ndimuthondekagira maundu make ngimwamukira riu ngithambathambia ndamuheirio ndikie niguo ndimujoini urire riu hindi ya guthie toro ri kindu theinya ngirikia ngikora ni etoro ngianjia kurigwo turakoma
riu ni ndagia ndeno ni ndanjitie kuona turakoma arorete naku ndina guku ndageria kuoka ngaikio na tondu muthenya ucio ni kwahehete muno ni ndoete cuba iho twitaga hot water pad tuhutagira riria twina cramps si atumia cia period riu ndina hot water pad iyo regiuga reke njikire mai ndimenyite niguo ni feel warm ni ndaiguaga heho to ni kuuraga muno ndathie na kapad kau ririri ngimira hey babe na ndukinyite tukometo ni ndiraigua heho ni spoon ndenda tukadol tukadol uria menyerete tukadol niguo akigaruruka akikia guoko akigua warm haha riu cuba nyitite ni ndatindikirwo nja uriri ucio niki wikanio arafu ngigua unataka kunichoma urenda kunjuraga hindo kunjuraga itakuragite nitakuua ngianjia gukinya all of a sudden au kiuma uriri ngianjia gukinya ni best ita kwanza ni uriri tu uiyuire nyumba yo ni be ati wa matura kinya kiria ndiraikaniuga gwa thaburia-ini ndiraje gutwarire ngagwa thaburia thiini SYMO ni ni ndona uguo ati ame athuka all of a sudden uguo na ndari aruta fujo ringi na nje kurehe ndeto cia ikuo uroraga na ni ngukuraga utananjuraga what ni ndirageria ku explain sufeno ni sufa ya mai ma kunyita kiki aiguo uguo niguo arathuka araginyanga ginya mutwe niguo na mwana kio ni muraihu aya nene fiu muraihu huge ni ngirigwo niki niguo ndajanirie nake 2011 ndi cukuru 2011 nginya 2017 tuliona to 2018 iyo ni miaka igana around 7 years nie ndire ndona ni ona ungianjirire no a shout ndungiugire mundu ukianjire mundu uyu na no akunje uthio no arakare ndungiaciririe no riu ndina nda ya mieri 3 araginyanga kunginyanga tondu ndamwira ki nataka kukando ngirigwa muno ni horo cio na ngithuna ni bed sitter riu ni karumu kanini na murango wi haria uriri wi haria na hegiti hau a sofa set riu iria kufuri akihinga agikia safi muhuko na akihaica nacio riri ciake riu ndakihinga na thiini ni gundu kore tu nyumba okay riu ni njikarite gati-ini hau gasofa-ini ni acoka uriri agokira akirumanaga ati ni ugwitikia ndio ni ndojoe sijui nini akioya riu hasira icio kwanza rapesi akibreathe akaundu akibreathe athiria kigucia gicicio iritu icicio ndari na gicicio ici tuigaga wall-ini gicicio gikigucio kiraguthwo na guoko kai gikoraga nguo akiuraga gicicio kiu agicoka githiri kwa kigira kanyamu karia ga saumu crash gicicio kiu crash gicicio giaka tio video ni uri tanyamu i mutitu-ini ni taki ni rona ani arahihi undu ungi ni ndi nyumba yo ni kuhinge na kufuri njakurite ndigiuga mbona ndauga gutire mundu kuigwa agikira gicicio kiu handu agioka riu hau giti-ini nikisikia ucio murango wauga mbuguo kamwira mundu mwakinya hau gukorwo ndakuraga manyuma magicio twarako ena mwekirite riu thani amoraga ngana kanyamu kiu gia sabu ni ndirarithio ekira thani haya aigue thauti ngwe utakula hizo utakula hiyo glass ngai SYMO miaka 7 na ndina nda ya mieri 3 niguo ndona ugu buru gikira ki ngikira themo urakira themo kurathuka kwari theinya ni kamwira gukinye ona thaa 10 cia utuku kuhana tari miaka tondu ukunegenia utuku mugima na ndarakoma gathia gaita mai ndagika ya muico SYMO mundu uyu ni akinyire handu riu mathaa mathiite nginya na ngani anogire thakame urire ni gukuraga icicio yurite koma ena thakame agioka riu giti-ini riu ni hindi arenda haki yake ni anyite uria menyerete kuthaithirirwo ngiuragio kurarua mangu aratarura kangu
hiyo sasa ona ni rape SYMO ni ndakirire riu hakiri ciakwa cianjirire ringi arikia ri ni guturia ndakirikirie na ndina nda na ni ura imagine ro na igitaruro reciria ni anything soft about it is very rough and that was it akirikia riu na ndereciria ati ni arikia kihaicoriria gikoma akoma ta ndagika igiri ucio ringi sex ningi kurumana na ni hivyo mai nyumba kuyuire mai ngirathi cioragire cie metha-ini ndirerwo ni nguria saa 9 saa 10 agicoka riri agikoma riu arangorota riu ni njeterere gatakati ga thaa 9:10 kinya 6 agikira 6 okira 6 ngirite ona toro ndikiona agiukira ngigua aya ati by the way what happened here ati niwe tumire njikio ati wani provoke regi nitakuua na kuna provoke ati ni niende mu provoke ati ni niende domire arute wira ucio riu arona tamaka okira nita ararora nita tatari yawe ya niguo guguthiaga aitite karumu mai kila mahali ena thakame uri kari muriu ndionete muriu riu ni ngikirira ni ona ndirahoya arikie horo uyu ahingure murango agicaria Safina ni uthire nacio riri ona Safina akihingurire riu ni ona ndiraririra mwana uyu wakwa wa Merie ni etatu ndakaume riu ona utuko cio SYMO guitwo kuria njititwo na moko na ndirahota kwaria nginya ni wititwo na kuhurwo ahingura uguo ni ndahoyaga umia thiri wa kiuma githie athie ni ndigithambe hau thibitari ngirorwo ni kindu kia mbere SYMO ni ngimena ndathire ngira ndagitari ucio andute mwana ucio no nake nona wathie kwi ndagitari wanjie kuga urenda kuruta wambaga kwirwo aborugame abotige tondu ni kuringana na giko kiria ndonire utuku ucio ndiendaga gukua mwana ucio ringi no riu ndagitari ni akinjariirie tugitiga agithondeka ndathondekwo riu ni ndagicokire mucii niguo ndakigeragia kumwariria na thimu kuma rucini ni message ndarenda ku discuss uhoro ucio yani agathiururukia niguo wakinyire kindu thaa 10 bado ngithimande explanation ya giko kiu ekire ri na maundu mamugaga ati ekuhe grathi yo ndi ati ni ndimuwi ni ngumenya we no ni hindi ngumumenya riu ni undu ucio ni wangiaga muno na ngigieka muno ngoro SYMO na ngiciria tokorwo riu thina wakwa wakinyire haria ha miaka no mugwanja ngoretwo nake ri tondu ndire ndona undu ta ucio ri ngiremwo ni ku reverse riu nona kiundu giake ko hindi yo arafu wende ku reverse miaka no mugwanja ukaremwo ni ndajirie kuga ringi ni hasira tu ni iguthira ringi ni kunogete ringi ni agombanire na mundu wira-ini ngimake excuses ni undu ucio na ngitigana naguo no we mwenyewe ndamuria ni anjirire atiriri ati we ndukaruge umuthi uka ni ngugutwara ndina handu ni riria riu anjirire uguo ri ni ndathire ngithamba hwaini na ngithie ngitwarwo out riria ndwarire out hindi riu twi metha-ini ni ndendaga acokerere uhoro uyu explain no SYMO ni athiururukirie muno na akiuga ni ndimu provokire ni ndaendelea ku apologize ni runi ni ndajirie kumuhoya msamaha ati ndikumu provoke ringi
na tukiinuka na gugikira riu ni kwagithirio uguo mwana githina mbere gukura na akianjia riu wa gutwikania kumaga gicaria tondu riu noyo agitigitwo agicaria no tukwari na murituhire wa mikarire hari ari pesa ici ndokite nacio savings no cio da survive nacio okay riu ni ndakirutaga kidogo kidogo ugikinya ndina ndaga mieri 8 ri ya mwana uyu wa mbere muthenya umwe ni tworanirie horo wa gupaint ka room riu no na bachelor magikara nginya micorere ruthingo ni gukora kwandikitwo riu tukirana tuthondeke ka room kahane nursery tondu ndiragia mwana hindio ndari na nda ya mieri 8 niä ngä ruta mbeca cia gå paint akinjitia 40 kai na yarä ka bed sitter single room 2 bed sitter kimone riu ni ona ngimone ndaciumaga atä cigåkava indo ingä ta rĩngĩ gĩtĩ kana ona transport kana nguo cia mwana kũndũ mũrengeti kĩni rĩu ndeciragia nĩ gũpaint na kĩndũ kĩngĩ o tũikarangĩte rĩ nyũmba yokire gĩpaintwo mena mũratawe magĩpaint nuthu ta rũthingo rũmwe agĩũka mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ mena mũrata ũcio nĩ ngĩmahe irio ranji hwaĩ-inĩ yakinya mũratawe akiuma kĩndũ ta thaa 12 twĩ nake hau rĩ akĩnjĩra arenda kuma na arenda mbeca niĩ ngĩmwĩra ndingĩkũnengera mbeca ingĩ harĩ cikinyĩte rĩ ndĩ hakuhĩ kũheo mwana na ici ndigũkũne niĩ nĩ anjirie haro nĩ ũkũnengera kana ngũrage na nĩ atindaga akĩnitisha ũhoro wa kũnjũraga rĩu niĩ ngĩanjia gũfight nake tondũ rĩu ndeciragia ndamũnengeka atĩa na nĩ mweri ta ũmwe ũtigarĩte nĩ SYMO nĩ oire piro yo rĩrĩ o twĩ hatĩka-inĩ yake tũgĩtindĩkana hau akĩnjikia ũrĩrĩ na akĩoya piro akĩni suffocate nayo na ndĩna ndaya mĩeri 8 ndwagĩrĩirwo na gũkoma na ngara nĩ anjigĩrĩire piro na akĩmĩhihinyĩrĩria biũ na nginya ngĩanjia kũigua nĩ ndĩraikia thari nĩ ndĩraga rĩera rĩu nĩho ndagĩcaririe thimũ ĩno tũramũrũĩra ngĩmũnengera ũũ na guoko nĩguo akĩeheririe pilo rĩu ona nĩ ndamũne thimũ ĩrĩa tũgũkĩrũagĩra aya ndamũne thimũ akĩnjĩtia pin nĩ ndakĩmũneire pin yarĩ ya mobile banking yakwa ya thimũ ĩno yo no endaga ya mobile banking ngĩmũne nĩ akĩrutire mbeca iria akĩendaga ciothe iria ndagĩtigarĩtie agĩciruta agĩtransfer na nĩ akĩnjokeria thimũ akiuma agĩthiĩ rĩu kuma hau niĩ ngĩkira na nĩho gwakinyire ngĩthiĩ kũheo mwana hĩndĩ ya gũthiĩ rĩu ndĩrathiĩ ta thikũ 5 preparations rĩu cia ta rĩu nyũmba tondũ nĩ ũndũ wa kwaga gwa gũikara gĩtĩ kĩ coat tũndũ ta tũu mwana kĩ nyũmba yahakĩtwo rangi nuthu rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩna preparation icio tũkĩũrania niĩ ndeexpectaga atĩ nĩ tũkũdiscuss na ithe wa mwana wakwa maũndũ no ndarenda kwaria gatirĩ conversation arenda kũhandle maũndũ makĩritũha mũno ũgakora maũndũ matirekĩka arauga nyũmba nĩ kũhakwo rangi ngũgĩa mwana njoke nyũmba ĩrĩkũ ĩtarĩ ĩroma rangi kana gũcoke hano yani tũndũ ta tũu na nĩ twacokanĩirie hĩndĩ ĩmwe mũno arata uma akĩrakara he kairĩtu karĩ mũrata wakwa gokaga kũndora tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ wa wĩra rita ndagĩka ici cia mũico mĩeri ta 8 wĩ mũritũ mũno rĩu ndendaga mũndũ wa kũndeithia mũirĩtu ũcio nokaga kũndora rĩ mũrata wakwa rĩu nĩwe twatindaga nake auma ũguo nĩ twakinyire handũ tũkĩcokanĩria nake na akĩoya indo ciake akĩoya nguo akiuma agĩthiĩ Muthuri rĩu niĩ ngĩta kairĩtu ngĩkĩra nĩ auma na rũciũ nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ ngwĩka atĩa kwarĩ ta ta thikũ 3 kairĩtu gagĩcoka gakĩnjĩra we ndũgeke ũndũ wĩ mwana no mũhaka ũgwĩka atĩa ũkũgĩa tondũ nĩ akiuma ndirĩ mbeca iria ndĩrarĩ nacio nĩoya rĩu tũikarĩte mũirĩtu akĩrĩkĩrĩria nyũmba ihenya we mwenyewe kairĩtu kau koire brush na rangi gakĩrĩkia gagĩthondeka indo ta mũthĩ na rũciũ rĩu karĩkia rũcinĩ rũrũ njagĩrĩire njũkĩrĩre thibitarĩ rĩ agĩũka ũtukũ ũcio
agĩũka nĩ indo ciake niĩ kairĩtu kanjĩrire ndũkarie niĩ ngĩkira tondũ rĩu ndathiaga rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo ndetagĩrĩra ruo rũu rũke rĩngĩ ũtukũ kana rũcinĩ handũ hau o tũikarĩte na akĩrara mũthenya ũcio ũngĩ na nĩma ruo rũu ruokire kĩndũ thaa 11 cia ũtukũ na agĩkorwo nĩeta Uber na akĩrĩha Uber no arĩha Uber ndandwarire thibitarĩ niĩ ndatwarirwo nĩ mũirĩtu ũyũ mũrata wakwa SYMO niĩ ndionire ũndũ mũru na ũguo niĩ ndeciririe no sawa no nĩ ndagĩrĩire kuona ndĩrathiĩ thibitarĩ na mũrata nĩkĩ no nĩ ndagĩgĩthire na ngĩgĩa mwana wega hĩndĩ ya kuma nĩokire na akĩnduta no nĩ ndaikarire mũno hakuhĩ mweri tondũ mbeca nĩ ciagĩte na ririkana nĩ akĩndunyĩte mbeca iria ndasĩvaga nĩ ndaikarire thibitarĩ ngĩeterera acarie rĩu ndagĩka ya mũico ndauma nĩ ndoka mũciĩ na mwana nĩ agĩkenire mũno nginya nĩ athire akĩandĩka tattoo ya rĩtwa rĩa mwana ũcio nĩ akĩnjokirie o harĩa ha mapenzi akĩanjia ningĩ kwagĩra na akĩng'ang'ana mũno ararehe irio agatuĩka mwega maũndũ magĩthiĩ wega hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩrera mwana ũyũ rĩ niĩ nĩ ndathire nĩ aumĩte agathiĩ wĩra tondũ rĩu niĩ ndarĩ open nake ndatigaga thimũ yakwa hau tondũ nĩwe rĩu ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhitha akĩhana rĩu nĩ amĩoyaga agathiĩ nayo thikũ ta 4 ndagũcokia rĩu niĩ ndiakĩmenyaga nĩ ta arandunya thimũ niĩ ndonaga no kawaida no rĩu nĩ ndagĩtuĩkire wa gũikaraga nyũmba ĩyo na kana gaka gakwa ngĩreraga rĩmwe ndirĩ na thimũ andũ mũciĩ nĩ manjirie kũnjaria magakora ndĩ mteja kana nĩwe ũroya agacokia ũru ta hĩndĩ ĩmwe my dad nĩ akoretwo gĩcagi-inĩ arwaraga arĩ na BP na nĩ ndamũroraga mũno rĩrĩa ndarĩ na wĩra nĩ niĩ ndagũraga ndawa ciake kana irio rĩmwe na rĩmwe no hĩndĩ ĩno ndoka gũikara na mũndũ ũyũ rĩu maũndũ magĩtinĩka tondũ biacara nĩwona nĩ ndakiumire na ndirĩ nginya wĩra rĩu handũ oe na thimũ ĩno ya baba rĩ nĩ kũmwarĩria ũru na baba nĩ arakarire mũno na thimũ yaku tondũ ndagĩthiaga nayo rĩu niĩ SYMO ndiamenyaga nĩ kũni cut off nĩ kũnenganengaga kũrĩ andũ arata rĩu akarĩria arata ũrwe na thimũ yaku nĩguo ma withdraw rĩu nĩ gwakinyire handũ andũ makĩanjia kũ withdraw arata akwa arĩa rĩu mokaga kũndora tarĩa ndarĩ nao cukuru akona nĩ ararumana ona me hau akameta maraya mokĩte gũkũrora atĩ nĩ ndahikire na ndĩrathiĩ na maraya kũrũra ngĩũrũria kĩ na ndĩ mũka wa mũndũ na arugagwo me hau makarakara magathiĩ ta wa mũico nĩ ndaiguire ũru mũno rĩu ũrĩa ndarĩ close nake mũno tondũ anjĩrire cagũra between your abusive husband and me niĩ ndikũhota irumi icio ciake rĩu okorwo nĩ ngũ-choose my husband ama yeye rĩu ũcio nĩwe wakĩndigire wa mũico mũrata wakwa rĩu ingiuga rĩu nĩ ndagĩtigirwo ũguo na kana gakwa nake arata rĩu nĩ makweherera na andũ anyu othe nginya thimũ ndirĩ na thimũ nĩ agũtumia na rĩrĩa ndĩ nayo ndirahũra hau aria na mami wanyu ndarĩkia koya arathi nayo kũ kana rĩu agũtinda nayo agatinda nayo rĩu gũkĩhana ũguo na kana gako gagĩkũraga rĩ gagĩkinya mĩeri 10 nĩwe niĩ ndĩ atumia arĩa macokaga fertility haraka rĩu ndĩna after mĩeri 4 nĩ ndacokete kũgĩa period nĩ ndakorete handũ ndamwĩraga nĩ ndĩrenda gũcagũra birth control ngageria kũ have conversation ĩyo nake nakĩmĩignore ũru mũno akĩnjĩraga mũkande gwĩkĩrwo manyamũ macio ngamatũmaga kĩhehe akĩrega rĩu nĩ ndeciragia no ithako na nĩ ndakipaga ngĩmwĩraga nĩ tũcagũre ĩrĩa tũngĩhũthĩra tondũ rĩu nĩ ndagĩcoka nĩ mĩeri 4 na ndĩna kana rĩu ta ũrĩa arũme rĩu mũtwĩraga rĩmwe ngĩrwo I will withdraw you know ndikamake rĩu niĩ ngĩmwĩtĩkia na nĩ atindaga na nĩ ekire ũguo by the way withdraw rita rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ kũ withdraw rĩa kerĩ rĩa gatatũ he hĩndĩ atakiumire na niĩ SYMO ngĩkwĩre niĩ ndianindire maita merĩ ta macio rĩu nĩ ngĩenda ya kerĩ
na nĩ ndĩna kana ka mĩeri ĩna na no ndamwĩraga rĩu rĩrĩa ndagĩa ndeno nĩ arehire ciaca nyingĩ mũno gũgĩtuĩka ti mwana wake arenda kũmenya nĩ wao na akĩrehe thĩna kũndũ nginya ndaririkana ndahingĩirwo bafu ũtukũ kinya ndĩmwĩre no thire na kũnja kũhũngũrũtũkana ndĩ mũtumia mũciiri na nginya kũhũrwo ũtukũ na nĩ wĩra nginya araruta ategũkoma ngĩitagĩrĩrio maĩ mahehu na ndĩna mwana ũronga no ningĩ rũcinĩ gwakĩa akagarũrũka akĩnjĩra uma rĩu nyume bafu kũu ahingĩire wararire bafu rĩu akĩnjĩra mwana ũcio ndagakorwo umĩte ĩyo nyũmba mwana ũcio aga kũu na niĩ njage na thiĩ kũnene mũno ndikanonwo handũ rĩu nĩ approval ya nĩ ũraiga mwana ũcio wa kerĩ rĩu nĩguo ndakĩgĩire ndakana gakwa ga kerĩ na maũndũ magĩthũka mũno tondũ nĩ anjirie wa gũtuĩka wa haro na nĩ wĩigua rĩu ndĩ mũciiri na ndĩna nda na no niĩ ndĩramũtungata atĩ ndĩ mũka ndirĩ na mũndũ nginya wa kũndeithia ona kũhona no thĩna ndũrahona wega rĩu maica makĩritũha akĩanjia kũrumana agoka haro kũhũrwo mũno akora maĩ thĩ haro akora tauro handũ ĩtagĩrĩire haro na no ndĩraritũha na ndĩna kana ndĩrakua gatarehota rĩu gũgĩkinya handũ niĩ gũgĩtuĩka nĩ thoko ciana nyũmba thoko nduka ciana nyũmba rĩu niĩ gũtirĩ kũndũ ndathiaga SYMO nginya ndagĩka ĩno ya mũico hĩndĩ ndĩroka gũkinya nda ya mĩeri 8 rĩngĩ ĩyo ya mwana wa kerĩ rĩ nĩ okĩrire rũcinĩ nĩ ani promisete gũthiĩ kũndwara shopping ya mwana ũyũ tũra expect 24th rũcinĩ akĩnjĩra tondũ tũtirĩ na mbeca njiganu nĩ ngagũtwara shopping 25th tũga celebrate haha ta family tũtiga spend mbeca nyingĩ gũthiĩ icagi-inĩ rĩu nĩ ngĩmũririkania ũmũthĩ nĩ 24 nĩ ũrandwara ndĩtayarishe niĩ ndaiguire bitch nĩ nyamacie niĩ ndingĩũka nyũmba ĩno ngĩe thayũ niĩ ngĩikĩrio cai ndamũhete na nĩ rũcinĩ thaa ĩmwe na ngĩrigwo mũno nĩ kĩngĩtũma ngĩmũria rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre yes or no kana nĩ tũrathiĩ rĩu ndarenda kũigua ũguo nĩ okĩrire na akĩanjia nĩ makobi ngudio harĩa arĩ ngũtha naigua ndĩ mũritũ wa mĩeri 8 rĩu ngĩũrĩra karumu rĩu kau kwarĩ na karumu kanini nĩ koriko then mũrango wa gũtonya kĩrumu kĩnene na kũu ngĩteng'era na kũu akĩnũmĩrĩra twarĩ no rĩrĩ na gĩtĩ sofa set kana gakwa rĩu harĩa gakomete nĩ niĩ ndora ndĩrorĩra o gĩtĩ-inĩ arũga gĩtĩ-inĩ na niĩ ngarũga ũrĩrĩ ndarũga ũrĩrĩ akĩkinya gĩtĩ akĩrũga ũrĩrĩ niĩ SYMO nĩ akinyirie ũrĩrĩ ũcio na ndorĩra harĩa headboard ndirĩ rĩu na handũ hangĩ ha gũthiĩ nĩ angucanirie na akĩnginya haha na kũgũrũ his foot ũthiũ wakwa kinyĩte na ngomete ũũ na rumu ĩyo nĩ kwarĩ na decoration ya baseball bat nĩ baseball bat ĩrĩa gũthaka baseball akoretwo amĩcuhũra rũthingo-inĩ akĩnginya rĩu ngomete ũrĩrĩ akĩnginya ũthiũ rĩu nĩ kũni assault na baseball bat ĩyo na mwana wakwa nĩ iguĩte commotion agokĩra agakuruma haha akurume tawanga nĩ arona ũndũ tarathiĩ wega amuoyaga akanyuguta na kũu na nĩ gokĩraga gagacoka akamunyuguta na kũu rĩngĩ na nĩ ani acotire ũru mũno na baseball bat ĩyo na ndĩ hau SYMO nĩ ndaiguire ngĩthirĩrĩkĩra ũrĩa mũndũ gũ-faint na ngĩona ngĩigua nĩ ndakira no wa faint nĩ ũcokaga fahamu ta ndagĩka ka second ũguo ngĩkora nĩ andiga na rĩu hĩndĩ ĩno andiga rĩ niĩ ndĩrahoya ndĩramũigua na hau mũrango-inĩ kau rĩu ka hau kariko gakwa ndĩramũigua gĩpĩci akĩrumanaga ũrĩa kũnjũraga rĩu ndĩrahoya Ngai aume tondũ gũtirĩ na exit ĩngĩ rĩu na kana gakwa karĩ o harĩa gakĩrĩra na niĩ ũrĩa ndaigua ndokĩra SYMO nĩ ndatahĩkaga thakame na ndĩrahoya rĩu ũrĩa ingiuma hau na ndauma ũrĩrĩ gwĩkururia nyume ũrĩrĩ rĩrĩa ndathire kũrũgama ndaiguire kĩndũ ta kĩagwa irima ku ũrĩa ũngĩikia ta ihiga rĩgwe irima
na rĩrĩa ndaiguire kĩndũ ta kĩagwa irima rĩ ngĩigua ũritũ rĩu haha rĩu ndirahota gũthiĩ wega ndanjirie gũthiĩ ndaganĩtie magũrũ na ndaiguire ũru mũno tondũ rĩu ĩyo to me premature labor nĩ mwana wakwa waikũrũka na nĩ mĩeri 8 no SYMO niĩ nĩndakĩrũmĩrĩire hau na ngĩra Ngai ndakareke tondũ na ndarora niĩ ndionire maĩ ũrĩa magĩrĩire mũndũ agĩrĩire kuona rĩu nyũmĩrĩirio hau akĩrumana agĩpace ta ndagĩka cigana ũna nĩ acokire akĩhuria thimũ yakwa na yake akiuma rĩu nĩguo ndakurumire ngiuma mũrango-inĩ agĩikũrũka stairs ngiuga mbu ona itahotaga kuuga mũirĩtu waiguĩte commotion upstairs nĩ aranyona ndĩ thĩ nĩwe waugire mbu ngĩmwĩra mwĩtie thimũ tondũ rĩu nĩ anajeopardize ndigete mũndũ mũirĩtu ũcio auga mbu rĩ na mũirĩtu ũcio nĩ andeithirie mũno tondũ ona ndiũĩ ingĩekire atĩa nĩguo arutire thimũ sim card agĩikia thimũ ĩtarĩ sim card na akiuma nja wa gate na agĩthiĩ rĩu nĩguo mũirĩtu agĩũkire harĩa ndarĩ ndingĩhota ona kũrũgama ndĩna kana kanini na ndatahĩkaga thakame na nĩndĩraigua rĩu ta mwana wakwa ikũrũkire akĩnjũria ũrĩa angĩndeithia ngĩmwĩra rĩu ona namba cia andũ ndirĩ ũrĩa angĩkĩndeithia nĩ kũndwara kũ nginya mũciĩ thibitarĩ akĩnjĩra ndangĩhota ndarĩ na mbia ngĩmĩra basi kĩndwarĩre mami nĩ ngĩũĩ kũrĩa mami arĩ athire akĩnengera mũirĩtu wake wa wĩra mbeca cia tigiti akĩmwĩra oya bagi ĩno na mwana ũyũ rĩu niĩ ndĩmumĩte tondũ ndingĩkĩkua mwana na ndingĩkua bagi mũirĩtu wake rĩu nĩ wakĩtwarire kwĩ mami rĩu ndakinyĩire mami hana ũguo na mami nĩ agĩkire ũrĩa ekire tũgĩthiĩ thibitarĩ na hĩndĩ ĩno to kwarĩ 24 rũcinĩ December ya 2019 nĩ ndakinyire ndatwarwo thibitarĩ nĩ maroraga mwana ũcio makona head down hatirĩ mũndũ wanoticire mwana ũcio arĩ mũnyite nĩ mahĩndĩ my pelvic bones tuge pelvic bones ciakwa nĩ ciahingũkĩte ikanyita mwana mũtwe haha no rĩu scan iria ciĩkagwo citingĩkwĩra manjĩraga wethiĩ mwana head down nĩ ekũgarũrũka kana labor nĩ gũka we mwenyewe nĩ egwĩtan SYMO mwana ũcio ndagarũrũkire ndacokire ũguo na ngĩikara ũguo kwĩ mami wiki 2 kwa mami ndaikarire wiki 2 ngĩthiaga ũguo nĩ ndaikaragĩra gĩtĩ nginya ngaigua kĩndũ kĩrahutia gĩtĩ rĩu niĩ nĩ ndeciragia nĩ mũtwe wa mwana wakwa na ndatindaga ngĩcoka thibitarĩ ona marora makanjĩra head down wethiĩ weterere kĩ-labor na ndacoka agĩũka akĩra mami tondũ nĩ mwana tũragĩaga anga nĩ maũndũ ma ngoma gũtirĩ ũndũ tocio gwĩkĩka rĩngĩ nĩ ndĩretayaricĩte ũrĩa kũgĩa mwana reke njoke nake tondũ mwana agĩrĩire gũka kĩndũ January uko kana February beginning rĩu mami we nĩ agĩtĩkĩrire nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũciari mami nake arora harĩa ndĩna kana haha ũyũ nĩ ũngĩ ũroka we ndarĩ ũrĩa hana agĩtĩkĩra ngĩcoka niona SYMO na ndacoka ndathiaga ũguo mweri mũgima wa January ũkĩhĩtũka mwana arĩ o harĩa no nĩ ndĩraigua kicks tuge kicks ici ciarĩ magũrũ haha mũtwe ũrĩa harĩa ũnyitĩirwo mwana ndangĩgoka rĩu thibitarĩ nĩ makĩnjĩrire wethiĩ weterere labor mĩeri ĩrĩa rĩu date ĩrĩa ndahetwo ĩkĩhĩtũka gũtirĩ ruo rwa mwana makĩnjĩra thiĩ weterere wiki 1 nĩ mahĩtũkagia wiki ĩkĩhĩtũka ruo rwaga gũka makĩnjĩra thiĩ ũgoka date thiĩ weterere date ĩno ruo rũu rwaga gũka ũgoka tũkũrute mwana rĩu mũthenya ũcio wakinya gũtarĩ ruo tigo ndagĩtwarirwo rũcinĩ rĩu ndamwĩra ũmũthĩ nĩguo wĩrirwo ũndware na nĩ wokĩra wathiĩ wĩra rĩ ngũthiĩ atĩa akĩnjĩra we njeterera hau nĩ ndĩroka nĩ ndagĩtindire o nyũmba agĩũka kĩndũ thaa 10 oka thaa 10 akĩndwara thaa 10 rĩu ndakorire raini ĩgĩthira ĩrĩa ya kuoya patients ya theater nĩ ndoirwo wa mũico rĩu ona mũthenya ũyũ ũngĩ list ya theater rĩ ndarĩ njeterere yangĩ ya kwĩgũka ya mũico ya mũthenya ũyũ ũngĩ
riu ni ndakiheirwo mwana SYMO na hindi ino ndiraheo mwana uyu ndagitari aria ndari nao mari atatu na ni gutheca mathecaga kugadia riu ni urona ni mang'ang'anaga muno kuruta mwana ucio hau na ni ndarigagwo niki kirathi na mbere riu ni ona reciria riakwa kuringana na uria kwari mieri iri mbere io ri ni ndarigagwo kana ni nguinuka na mwana uriku na mwana akirutwo hau ni ngimoria niki mareka uguo to ni magukunikaga haha makahithania ndagucirie nguo icio riu nikio no matingitikira wone makijerethera mwana kuria hatite riu nikio ni ndakimeri na mbere yo ni ndameraga ni kugwa ndagwire bafu tondu niguo ndakiritwo njuge ni kugwa kwa bathroom no sawa mwana wakwa ni agiukire atari handu sawa pio ino kari na thina haha ni ta hari na crack na haha hindi ria nyitire haha na haha agari kuhihinya haha haga no riu the danger was ndagakorwo muhutie brain no ndiakiri hutie makijira ni akwagira mamutwara nasari agikara ta thiku ciganona makijira physiotherapy kana kau kaumite na mutu hana number 8 no nigagicokirie gakiagira kena miaka 3 riu nikahonire wega na he my sister wanyitirire wega muno ni undu nginya wa biro na maundu ta macio tondu na biro uyu ndarihire riu na hindi no mwana ari murwaru ni ndainukire mucii kwa mami mwaka ucio wa 2020 ndarerire kana kau kwa mami hindi no ya corona na riria kana kahonire ni okire na andu akingira riu 2021 agira akinjokia na kiuga ako sorry na anakujia bibi na watoto na itajirudia tena riu SYMO ni ngiricoka na niguo gwagithukire ugithuka ringi tondu nginya andu ni maugaga ta riu my sister uyu wandeithagiriria ni arakarire muno gwe kundu gwakinyite nginya gugathambio moko gukarehwo mai ma guthambia moko kana ni uracoka kana ni uraikara riu ni urona richu riu hau ni ho riu withambe moko wacoka twithambe moko tugwithambe moko uhoro waku ni twanina riu andu anyu riu uguo noguo gwagithire ugicoka na ni ngirora ati tondu ni oka ni nderire mami ti ati ni gwicokia githi ndoka ni ndagicokire SYMO no muthi ni ndirarigirite na magi gwithamba moko andu anyu fiu na riu niguo gwagithukire fiu na marethambe hau no mugucanio cio matithambire hau no riria marambicana ri mabicano mucamani-ini mundu ndegukimenya mundu ni akumenya riu ni ndagicokire tondu ndaroraga ndina ciana na ndirenda ringi si belong na ni ndirarigirite tondu thutha ucio SYMO ni athire agithuka biu no twakinya uguo mieri 3 ya mbere ri ni atwikire mwega muno babe sweetheart sikihura nyumba na kwari April May June July kwina heho ta riu ni ngioya mbeca ici aheaga tondu we ni wa wage aheaga mbeca wages ta muthenya kana weekly riu ngioya mbeca ndahetwo budget ngiuga to ni kuhehire na twana twago tutire na nguo cia heho ri ngiuga reke thie ndoko njagure nguo iria ndutete igana ngiri ino igana no magana meri mekuhe nguo ta tupisi 10 twa gibao 10 riu ngioya makuo ma 10 maria makoragwo stock ya na kuria thio gukwa gathambio gekira ibungo gatuma kuria gutaruku ni ngioera ciana ni heho ndoka ngirwo ni ndu icio thire kurogota thoko takataka ni ciana ciao uragurira takataka nguo icio ciataruragwo uguo one by one na ni heho ciana riu igwikira kino ni ngitiga ngiona tokorwo ndarenda ciana ciake cigikire mitumba mikuru no ni na ni ngiuga reke ndige ni ariguragira ciana ciake nguo na ni agithire akigurira ciana shorts cia side pocket
riu na ni urona heho mwana ucio ndara need shot ya side pocket uyu ta shot tu 10 uyu ungi 10 ingi nginya ihanaine kara kiu tikio mwana arenda no nikio ara insist guthii kugura tu tono ni mbeca ciake SYMO yo riu niyo yakiri red flag ya mbere kuma ndacoka 2021 kuma hau ni ndagikarire nyumba uria ndacokire after red flag yo ni gwagithukiria kianjia nginya kunuma ni undu wa irio okay ngianjia kuimwo riu ona uria mapenzi ati ndamenyerete nginya kwi hindi ya njuragia gugithuka SYMO ni gwakinyaga handu hindi ya arenda conjugal rights yake tondu riu ndikirimuka ni okaga akahura uru muno na hindi wa hura hindi o ndirarira niguo kuoya gutaruranga nguo na riu akuria ki noguo niguo ku have sex nani abe akuhure na ni akinyire handu nginya agathia akoya no na sinki ino ikoragwo bafu ya kusugua meno he to chain twikiragwo mai maigira hau ga chain kau gagakunika mai matikaran ni ngiona attempt agekira mai hau he hindi riu anyitete mutwe akekira mai hau akajika ene thutha akajikia hau mutwe ajohete moko akamanyita na kajita riu mutwe arejikia mutwe nena guku thutha na riu gachini karia gakuhinga haria tondu ni ndiraruma ngahingura mai magathie SYMO ni akinyire aikirite mai sinkini arenda wiki atia ni have sex nake akinidrinaga mutwe hau what ni akinyire handu ndara na hindi riu areka uguo ri ni areka ati ni arakuhuthira kana eni na guku thutha no guku sasa utanini aje na SYMO ni akinyire handu ona mai maya ni ndirarani na gachini kuruma akioya traf ici ciakwa cia kuhura nguo laundry have traf ingi cikoragwo cia wa mama jumbo akioya ni ona ngirigwo muno ni kiundu kiu kianjire uguo agithia kiran mai riu ni ndio hau na ni kuhurwo hurirwo ni ona ndiramenya niki kirathie na mbere kira mai akigirira toilet bowl-ini riu kiu ni kirai haiyezira na njohete moko aranyita akonyuma na ni drone koyo karaina na have sex na mimi na ni uramenya riu ona riu kuri arakingira dukioi no ndakigirire kundu kuru SYMO na ukurira hau na nginya we maini na ni gwakinyire handu abuse iyo igithie na mbere ngirigwo muno ni kiarenda na nguria tiriri na mbona unaendelea kukaa huko riu ni ndaroraga SYMO ngona ndina twana hindi ore ko ciana ciko nikimena kou room na ngona ni hindi ndiracokire miaka iyo yothe ngoretwo thiaga njokaga riu ndirakoretwo ndacoka ningi nguthie ringi ngauga okorwo ni nguhurwo ni ngumiriria ciana cikigie na mucii sasa venye umekaivota kusodoma idama what yes arafu akoya akakinya handu ni akinyire handu riu sex ino igituika ni ta weapon irahuthirwo ta weapon gugikinya nginya handu ni aingiraga murango-ini riu kwakinyire handu harwe kiingiha ni ndagikarate kuhura ni ndanjirie kwira psychologically dona kirai kiu na mai ngajia take in the breath riu nona utoria na wewe breathe aje ukiwa hapo ndani kale na wewe ndungiona ni kuragwo urenda kuragwo toria ungithie kwa pulse unajitayarishanga ku dive in unajitayarisha ku breathe in ni gwakinyire handu tondu riu ni ndonire ni aramenyera riu psychologically agana ni ngianjia gwi prepare ndona kirai ni ndagucagia breath SYMO niguo hote gu sustain longer kwa ile maji na huyo mtu alikuwa sawa na gugikinya handu nginya riu ahuraga akinya murango-ini ni ngianjia kuona o ahingura murango mundu mukoti ndiro kwiruta wira uri kwa kanjia haro riu ni ndoraga ngathie ngaikara ngakomia ciana tene ngaikara balcony niguo ingira ndakanyone abe athie na kuu thiini kana arute ende eke undu ungi ndakangore hau
tondu akora hau no haro na gugikinya handu nginya riu sex ino arenda arathie agoka kahingura murango ringi ciana ci haria gitini cirakoma SYMO ni ndarekagia hau mweka-ini akurakia hau mweka-ini na nie ndirona agikoguo riu ngageria kura tondu kwina mirango ndirageria gutengera na kuu tondu umenye ni intentional riria ndirageria kura ndacokagio ndagucanagio ngacokio ho ciana ci hau ci hau gitini na nie Ngai andeithie ngamuohera tondu nie ndikamuohera ni undu wa ciana icio na saizo watu wanajielewa miaka na miaka 3 kau kanini nä gokaga kå må gucia magå-inä kamwä getiga kå hå ra mami rä u gatiå kå hå ra nä kå rä kå niä ndaikarire hä ndä ä yo yothe ndaumaga hau ngora ngainå ka twana twakwa tå tiamenyaga å ndå anjokirie rä rä a ciana ciakwa ciakå ra kä maå ndå ta macio ciana ciakwa ikionaga niä ngamuoera atä rä å ndå wa ciana icio etagä rä ra thiä ciana cikå re rä rä a ciramenya maå ndå nä guo anjokirie hau ciana cione maå ndå ta macio gugikinya handu ndarenda nginya kuigua thauti yakwa muci ucio riu ne ciana ni irakurira ho nginya tutingiaria ndauga undu ni haro we mwenyewe ona kinjira undu ni gucauti ni ndendaga gutwara ciana ciakwa kanitha tondu we ndagithiaga ni ngiuga 2023 nä ngå twara ciana church Catholic na ngä mami andeithĩrĩrie ciana ibatithio Catholic nä tå batithagĩrio ciana mũtaratara ũcio wa Catholic ĩno nĩ ndatwara ciana Catholic ũbatithio ngĩanjia ngiuga 2023 nĩ ngũcitwara tondũ nĩ cirakũra niĩ SYMO nĩ ndokĩraga Sunday ngaruta wĩra wake rĩu no ũrĩ mũtungata na ngamwĩra nĩ ngũthiĩ church ndarĩkia akanjĩra riria nditayaricite kwanza hĩndĩ ndanjirie ngathondeka ciana ngamathambia wega ngamaiga gĩtĩ-inĩ nĩguo thiĩ rĩu ndĩthambe ngekĩra wega biũ ciana cinjetereire SYMO akahinga mũrango hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda wĩra ũcio na nĩ kanitha ndĩrathiĩ na nĩ ekũhingĩra ĩyo rumu kuma rũcinĩ rũu nginya hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩguo ngwĩrwo wenda uniletee chakula ciana ciakwa SYMO cinjetereire gĩtĩ-inĩ tũthiĩ kanitha citirĩ cirarĩa Sunday thaa 10 akuna ahingĩire nĩ ta ngoma na nĩkĩo niĩ ndĩrerwo ũrĩa Ngai augaga ũrore ũrĩa ũngĩ wone ũmuone wenda kuona Ngai rora binadamu mwenzako ona ngoma wenda kumuona no binadamu mwenzako tondu niĩ SYMO niona ndiretĩkia mũndũ ũcio nowe ndacemanirie nake na ngoro yakwa ĩkĩmwenda niona ndĩ nyũmba ĩyo ndamũroraga ngona wendo nĩ akinyire handũ akĩanjia nginya kũnuma ũru mũno irumi njũru ngĩragwo ũrĩa thirĩte hana gĩkonia gĩtarĩ kĩndũ atĩ nĩ ũrĩa akanjikaria thĩ rĩu gũkinya handũ ngerwo niĩ ndikaragie nake ndũgamĩte kahĩ kau gakwa rĩu niĩ na kahĩ kau tũkerwo tũiganane rĩu ũrĩa ingĩiganana na kahĩ kau nĩ gũikara thĩ rĩu akinyaga ngaikara floor-inĩ nĩguo tũkĩiganane na kahĩ kau gakwa na ngarumwo mũno nginya kana kau gakwa gagĩthikagĩrĩria ngĩragwo ũrĩa thirĩte atĩ ndĩreciria he mũndũrũme ũkũndora maita merĩ atĩ niĩ andiga he mũndũrũme ũngĩndora maita merĩ na he hĩndĩ ndarumirwo mũno ngĩragwo I'm servicing kitu kimeisha I'm degrading myself nikiservice kitu kama hiki SYMO kana gakwa nĩ gatigirwo gakĩnjũria what is servicing na kiugo kĩu ona gĩtirathiĩ no karanjũria ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ
ndarĩragĩra ciana icio SYMO. Niĩ nĩ family ndatetagĩra. No ningĩ nĩ gwagĩkinyire handũ na he mũthenya ũmwe akĩingĩrire nyũmba hwainĩ umĩte wĩra. TV ũrĩa mũndũ mwĩkĩraga TV wall-inĩ wall mounting. Mwana agĩkorwo athakĩte na sofa hau ĩgĩkua screen. Rĩu na ngĩrigwo niĩ ngũmwĩra atĩa tondũ nĩ ndakĩmenyete haro. Ngĩthiĩ ngĩhithana kũu na ciana na kũu rumoka. Amĩona tondũ nĩ yarĩ hau. Akĩũria nĩkĩ TV ĩkire, niĩ ngĩmwĩra nĩ mwana ũgũthakaga ĩ. Ona ndetereire statement ĩthire. Mwana ũrĩkũ? Nĩ anyitire mwana ũcio kau kanene ngingo na guoko. Rĩu nĩ ũrona ngingo ya mwana. Mũtwe wa Kana wĩ haha oete ũũ. Na akoya rĩu kĩratũ ahũrage. SYMO niĩ nĩ ũndũ wa mwana na niĩ thĩna wakwa arĩ ngingo ĩno rĩu na guoko gũkũ. Ngĩruga thĩinĩ rĩu mwana wakwa akĩgwa thĩ pu. Na niĩ rĩu ngĩgarũrũkĩrwo. Harũ ĩrĩa SYMO ndahũrirwo. Ndaikarire ũrĩrĩ thikũ ithano na nginya ndiahotaga kũgarũrũka ũũ. SYMO na ndauma nja na kũhoya ũteithio gũkũ majirani nao ũrauma mekaga ũũ tũnua. Nĩ ũrĩa mwega nĩ niĩ mũru. Gĩtumia gĩkĩ gĩtindaga mũrũme, nĩwona ũrĩa mũrũme arerete ciana wega, nĩwona ũrĩa mwendete. Rĩu niĩ SYMO gũgĩkinya handũ nginya ndingĩthiĩ kwa mũndũ kũhoya irio kana njage kĩndũ thiĩ kwa mũndũ tondũ nĩ mamũĩ na ndarenda nginya ciana cithake na ciana iria ingĩ. Nĩ gwakinyire handũ ndaikaraga o nyũmba ĩyo nginya nĩ kuma korido akahũrĩrwo thimũ nĩ caretaker akerwo haha no gossip. Akauma kũrĩa arĩ agoka na baiki ngahũrwo haro na agacoka agathiĩ. Atĩ mũndũ mũkamũcenene ciana ũrerire rĩ warĩkia. Rĩu maica nĩ makĩhanire ũguo. Nduma ngĩnjia kũrigwo biũ nginya mũciĩ rĩu gũkĩgĩa mũgucanio ndũngĩthiĩ. Tondũ nĩ wethambirwo moko. Nake rĩu anga nĩ akĩmenyete nĩ arengete na akĩanjia kũgĩa na vitisho nĩ ngũkũraga nĩ akinyire handũ mũthenya ũmwe akĩingĩra akĩngora tu akĩnjĩra mũndũ mũkanĩkĩ ũgwĩkaga kuma rũcinĩ. Ngĩmwĩra rĩu ũrageria kũ explain. Ndanyitirwo ngingo na ngĩigĩrĩrwo dining table-inĩ na akĩoya cuba rĩ nayo okĩte na njohi agĩbunja. Rĩu gũkũ mũrĩ nĩ mwakoretwo mathama kũrĩa mwakoragwo bed sitter. Rĩu bed sitter ndacoka hĩndĩ ĩno ndacoka rĩ nĩ apromisete nĩ ngũgũthamia nyũmba na rĩu niĩ tondũ nĩ ndeterire ndatwarirwo kanyũmba ga 2 bedrooms rĩu. Okay. No ningĩ no compound o hau ti kũnene. Okay. Rĩu nĩ wĩigĩrĩrwo dining metha-inĩ ya dining. Ndĩ dining igũrũ nyitĩtwo ngingo na kĩrĩa ndĩũrio SYMO ngĩigua niĩ nĩ njũĩ maũndũ maku rĩrĩa makagĩra no ũkandiga. Hĩndĩ anyitĩte cuba njigĩire haha. Cuba? Oragĩte ũguo mũndũ abunjaga akaigĩrĩra haha. Anyitĩte ngingo anjĩraga atĩ rĩrĩa maũndũ makwa makagĩra nĩ ngamũtiga. Rĩu niĩ ngarigwo nĩ kũmũtiga kũ. Niĩ ndiugĩte ũguo. Niĩ nginya ndĩ family-inĩ ngĩrĩrĩra ciana. SYMO niĩ nginya ndĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ ndĩrona mĩaka nĩ nginyĩte handũ nake ngagĩa ciana nake ngona ĩno nĩ family ndĩrutĩire na ngoro yakwa yothe na ngamenya hatirĩ handũ hangĩ ndĩrathiĩ. Niĩ nginya nĩ ndeciragia rĩu ũyũ mũthuri wakwa angĩkuo mũthĩ rĩ ingĩmũtiga kũ, ingĩmũthika kũ. Rĩu na rĩu niĩ ndĩna meciria ta macio tondũ ndĩ thĩinĩ fully mwanzo nginya mũico. We rĩ nĩwona arĩ gũkũ paranoia cia rĩrĩa maũndũ maku makagĩra no ũkandiga nitakuwa na niue hao watoto. Na rĩu niĩ SYMO nginya nĩguo nyume dining-inĩ ĩyo no Ngai tondũ nĩ haro na hasira ingĩ citaraeleweka. Kuma mũthenya ũcio he hĩndĩ twagĩire thĩna wa rĩu gwathirire atĩa hĩndĩ ya kũigĩrĩire gĩcuba? To ũguo ndegũkĩndekia anjie kũrumana. No niĩ nĩ ndagĩkinyĩte handũ ngamenya anjie ũguo ngakiraki. Ndahinga kanua ona ndekũngũtha rĩmwe nĩ irumi
ne koruma no gwaruma muthuri ucio rumanaga ona 3 hours ategukira akanumaniria na mami ngira gwate ndi mwari wa manale single mother karumana riu na broti andu ni manjitie kumenya irimu iria maraigua ati uria ndimubuataga SYMO ndirarumwo guo mirango yothe ni maraigua iguru thi mena ni broti riu he muthenya wa gikinyire kutoke ungataruga ni kwagire thina wa mai kwari January December hau kwari na riwa ikari muno hindi no mai maragaga riu ni kurehagwo na donkeys makendia protein na jelly cans jerrycan ukenderio 50 no wa haisa stairs ikongerereka 10 okurio riu ni de family ni teo wi mutumia ni ukuona mathabu ma gu save kindu ringi ndigeirwo ngiri ngauga ngiri ino ni iria nguona kana ni mboga kana ni mutu wa ciana ngauga reke tondu bohori ino ndiri kuneneri reke ngire mai muthenya watigagirwo ngiri rimwe ni ngiri wiki okay riu nging'ang'ana uguo niguo nyumba ino iran ngathi kugira mai macio na ng'ong'o na ni hakinyire handu mwanake wari neighbors riu wina majirani he micii ina bohori icio cia wenyewe riu ona ti kuria maredio ni next mwanake wa wira ngimwira atiriri nduhe mai ndikagure umuthi mwanake ateithaka akinjira atiriri we ukai no uketha igire cio tukui tondu andu mona ukikua aingi ni mekwenda na mundu uci ndakuthi wega na uhoro ucio riu nona ni aragikuhe no ndagikihe kila mundu ni ngitikira thaigire icio ni ngimwira atiriri ndikuhota tondu riona wira wa ciana na wa nyumba ndirikitie twiki atiriri ngokira 5 rucini ugiukira undahirire mitungi 5 iyo andu matiukirite ni kuriona nduma na ni tugitiganira hau riu yo kwari I remember kwari 13th utuko ni Gukoma na agiuka mucii wega agikira ni rucini ru ngiukira 14th Valentine's Day I remember this year ndokira thaa 10 ngimwira morning naomba ruhusa ni thie ngahoe mai kwi jirani akuheaga free na ndarenda andu mone na giukira wega akijira ni sawa ni 10 riu ngikira ngu haraka ngithondeka uria riu gwithondeka rucini kindu 5 sharp ngiuma na mitungi mingi muno ngire mai kwi mwanake uyu riu kuria nja andu aya mokagira rucini manyumba riu ni akiona ngitine na mai so jakihingura mutumia umwe ni ahurire kiatika thimu akimwira mai macio mararehwo guku thaa ici maumako kiatika oire thimu akihurira riu my ex husband ye nyumba akimwira ati uyo bibi yako huko anaiba maji riu ni gugituika bibi yake ni araia mai ni ngiukana mitungi tondu na security mani ni ahingurire gate na niwe wandeithagia gutonyie mweri na ni ririkana ndirakuwa ta mundurume mai macio niguo ngikinyie maingi ihenya ngiambatia mitungi stairs ndakorire ajitireire na ni angarurukire na akihura uru muno na SYMO ngirigwo mundu uyu ri nowe njukirire ndirenda guthie kuhoya mai na etikira riu nikigia githie na mbere riu ni kuhurwo ndirahurwo ngiragwo ati mai makuiwa matikurehwo gwake SYMO ni ndahurirwo uru muno na ndiagikuire mai macio mothe na mai maria no mwe gukioye thambe akiuma githie wira ni 15 no kire Valentine's Day utuko tondu ni hurirwo rucini riu ni undu wa atmosphere ni ndiarire ngiuga reke ngire gutika githina na ni ndagirikaga muno tondu Valentine's Day no huraga muka Valentine's Day ni ngikira ona ndekunjaririo kiria gikoma gitini ni ndario bedroom ngirite 15 rucini kiukira oria ngithiaga cuguri kumutayarisha chai ki akiajia ndio nikitweranirie ni cai ucio riu ndacavire ndaucavu ngiuka ngirwo nini akiajia uguo githira ni cai anga ni muru ki ngiitiririo na ngiajia kuhurwo ningi
Ngimuria niki urahurira tondu nie kuma ira ri ndiranoga ngithie gucaria mai ma family mai ma riu uhoro wa mai ni ngicokia tondu ni arahitiirie ndingiuma ngang'ang'ane kurehe mai ucoke uhure na githira ni nginya gitirathira ni kari kingwikite riu hau tugicokanire uguo ni ningi ngihurwo haro na SYMO ndirahurwo haro ino rucini nginya muthenya ucio ndathire wira riu ni kurumana ararumana he mutumia neighbor wa iguru aranjira ati arokira 6 agikora akirumana na ni raigwa irumi njuru agicoka gukira thaa 3 no ararumana ndari aratiga ni mundu rume uri kurumanaga 6 nginya thaa 3 cia rucini ni arembirwo guthie wira na hindi ĩyo no ni ngirite ki tondu ni ndui riu ndahingũra kanua no haro riu irumi ici ciothe ndĩragitĩrĩria ũguo nĩ ũndũ wa gũkira na 15 ĩyo nĩ gwagĩkinyĩra handũ akiuma rĩrĩa akiumire nauma agĩthiĩ agicoka hwainĩ niĩ takataka cia nyũmba ũrĩa mwĩkĩraga dustbin garbage handũ mũgatwara common area downstairs riu thaa 3 niĩ ndathambia nyũmba yakwa ndigũthiĩ njite takataka nĩguo ngĩtonye tũgĩcamania nyumĩte na dustbin mbere ya andũ nĩ thaa 3 na matirĩ marakoma SYMO nĩ ndagucanirio hau nginya ũragucio na mapiece maya tuohaga ngĩtwarwo nyũmba atĩ njokire na kũu ningĩ kũmwaibisha rĩngĩ na nĩ ndahũrirwo mũno ningĩ ũtukũ ũcio nginya ngakinya ndĩ wa gũkoma nja 15 ĩkĩhĩtũka ũtukũ 16th morning nĩ okĩrire ngĩmwĩra reke twarie okorwo kwĩna thĩna utige ku expose ciana kwĩ violence ni SYMO na ndetereire ndĩkie akĩnjĩra nĩnyamazie tiga kũnjĩra maũndũ already njũĩ ngĩmũria nĩkĩ niĩ ndĩrenda twarie thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ ũrĩa ũrani treat ni na ndiarĩkirie akĩũkĩra nĩ makobi mwanamke ndũngĩingĩrĩra nyũmba ĩno ngĩthayũ ngĩhũrwo na ngĩhũrwo ũru mũno SYMO ngĩgũthagwo nginya ngundi ta mũndũrũme na nĩ oire ngĩigua akĩanjia kwĩhĩta ũmũthĩ nĩ ũkũnyona nĩ ũkũmenya ndĩ ũmũthĩ SYMO he macini ya exercise ndagũrĩirwo yarĩ room ĩyo macini ĩno ndagũrĩirwo ni exercise ndige kũgĩa poti na nyondo gũcaga cihane wega riu exercise machine ĩyo yathire akĩgucia Cuma ya handlebar agucia Cuma ĩyo ya handlebar SYMO ndeciragia ngũhũrwo na gacuma kau ta akeni nĩrĩ ndonire handle ya mwena ũrĩa yacokio na ngĩgucania ũguo ngĩthiũrũrũkio ngĩikĩrio haha ngingo-inĩ na SYMO thutha wakwa akĩhihinya SYMO nĩ ahihinyire yo Cuma na nĩ mũndũ mũnene biũ akĩmĩhihinya biũ SYMO akĩigua nĩ ndĩrakira niĩ ngĩra Ngai ciana ciakwa ciĩ rumu ĩyo ĩngĩ nĩ ndahotire kũrũa nake rĩu moko tondũ na mbere ĩyo nĩ ndaitagwo nganyitwo na guoko no ndĩrarũa na guoko gũkũ na rĩu rĩrĩa Cuma ĩno ndarũa nake ngĩhota kũmĩruta haha rĩu no mbu ndaugire ndauga mbu ngĩona thamaka agĩthiĩ ateng'erete akĩhingũra mũrango na hĩndĩ ĩyo akĩnjita ũguo anjitaga akĩnjĩraga ũmũthĩ ngũkũraga na njũrage ciana icio na rĩu rĩrĩa niĩ ndonire ateng'era ũguo niĩ no mbu rĩu ndaugĩrĩirie gĩa biũ na ngiuga thikũ ici ingĩ ciothe nĩ ndaremagwo kuga mbu na ngiuga ũmũthĩ ndigũtiga ndikwenda rĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩuga ndatũraga ithagĩrĩra ndirenda andũ mamenye nĩ ndĩracaba ndatũraga ngirĩte ndahũragwo ngirĩte ndatũraga thĩnĩkaga ngirĩte rĩu ndaugĩrĩria mbu andũ nĩ maiguire tondũ nĩ maiguĩte 14 15 16 nĩ magĩũkire na makĩihũra mũrango-inĩ nĩguo akĩhingũrire hau harĩa mũndũ ũkĩũragio ndendire kũ-discuss ũndũ ona wothe athiũrũrũkire hau akĩogaga suitcase agĩikagia nguo ciake na SYMO ũguo rĩu nĩguo akiumire na agĩthiĩ akiuma na agĩthiĩ
I'm so sorry about that. Pole. Na muciĩ ũcio SYMO ndwagĩikarĩkaga tondũ nĩ ndakĩonete maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ ndarigirwo mũno no mũhete rũtha over my life. Binadamu Ngai ombĩte flesh na blood ekuoya atĩa maica ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twana tũu SYMO nĩ mĩaka 3 nena. Ndaraigua nginya heho. Twana tũu tũtingĩmũgiria kĩondo ta ũcio ahihinye ngingo ta ngũkũ. Na ngĩigua guoya mũno SYMO tondũ ndeciririe ũguo tuonaga habari. Rĩngĩ mũthenya ũcio andũ mangĩarĩ mũrango-inĩ magĩcuthia kĩimba. Na ti mũtino. Ndirĩ mũrwaru. Ndĩ ithe wa ciana ciaku. Wow, I'm sorry. Pole. No mũhete rũtha rũu. Kuma hau nĩ agĩthire. Na SYMO nginya rĩrĩa andũ makĩrĩ hau niĩ no ndaugaga mbu tondũ ndietĩkagia no eke ũguo. Ciana icio SYMO rĩu cingĩrĩ kũ? Ciana ndarora nginya ũrĩa ndagĩire ciana icio gũtirĩ ona mũndũ hau no niĩ. Ciana cienyewe ona athũkie maica makwa gũtirĩ nginya ageni nyũmba ndĩũkagwo nginya nĩ mũndũ mũrango-inĩ. Arata. Ndirĩ nginya arata, we mwenyewe nginya ndarĩ ona mũgeni mũrata we ũngĩona. Ng'ang'anĩte na ciana icio ndĩ ika. Arĩ wa kũndeithia ndĩ nyũmba ĩyo ndĩrang'ang'ana na mawĩra ma nyũmba hau no aranjikĩria ciana ona ndangĩkũnyitĩra mwana wĩkĩre nguo. Acoke no agĩe ciana atarĩ na nyina. No akorwo aciarĩte ciana atarĩ na mami wao. Akĩhota. Ahetwo rũtha rũu no. Niĩ SYMO nyũmba ĩyo nĩ ndathĩnĩkire mũno maita maingĩ ona ndakomaga kũu rĩrĩa in good mood. Nĩ ndakoma na twana twakwa nja maita maingĩ. Nĩ haro icio na ũru mũingĩ wĩna mũndũ ũrĩa wamaciarire. Mũndũ wanumĩrĩire kũndũ ndarĩngirĩte na maica makwa na thayũ akĩnumĩrĩra mwaka nuthu atakomaga. Niĩ nginya nĩ ndathiaga disco ndĩ kairĩtu na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ. Na tondũ ndarĩ discipline ya gũcoka gwakwa ndacokaga ngamũkora mũrango-inĩ thaa 8. Nĩkĩ acaragia oke kũnjĩkĩra macuma ngingo ta ngũkũ na ndĩna ciana. Nĩkĩ arenda aranjoya ciana ciakwa itigwo nao. Na no amũhe rũtha. Ndangĩathire kũndũ kũngĩ atigane na niĩ. SYMO niĩ nĩ bamĩrĩ ndendaga. Niĩ nĩ twana ndendaga. Niĩ nĩ Muthuri ndendaga. Angĩkorwo ndendaga ũguo ndangĩathire. Ona rĩu nĩ agĩthiĩte. Na ngĩrĩ na thayũ no ndagĩcaria thayũ ũcio. Ũguo nĩ kwagĩrĩire gwĩka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo aumire ndũrĩ wamwona rĩngĩ. SYMO. Na Njairudi. Wĩikaraga kũu mũikaraga? Ha gũikara nĩ ndakĩonire tondũ nĩ ndakĩonirwo nĩ andũ haha na haha. Ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndagĩteithĩkire hanini. Andũ maigua ũhoro wakwa he arĩa makĩrutĩire nĩ ndanire ha gũikara. Na mĩeri ĩyo 5 nĩ ngoretwo ndahota gũcokia hinya. Nĩ ndĩrang'ang'ana kũrora twana twakwa. Rĩu nĩ ũndũ wa ndĩ registered biology and chemistry teacher na TSC. No ndĩragĩcaria wĩra wa teaching. Na ndĩna kosi ĩyo yakwa ya kitenge nĩ nyendete fashion. Na rĩu nĩ ndĩragerageria gũtuma. Tigo harĩa ndĩragĩtumĩra kwene. Ndirĩ ndĩrahota gũcokereria. Biacara ũguo rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Bomas. Nĩguo ndĩrageria gũcoka. Rĩu kũrĩa umire wĩra ndũngĩcoka? Nĩ ndageretie gũthiĩ kuo ngĩkorwo na systems nĩ ciacenjirie. Ona arĩa mekuo matinjũĩ.
Ni mundu atiga kuharaganiria maisha pio. Muciĩ nakuo nĩwona haranio cia family ona he hĩndĩ ĩno ndorĩte hĩndĩ ĩno ndĩna mwana wĩna injury. He my sister ndathiĩ kuo wahũrire haro mũno ndĩ mũcire. Nĩkĩ? Ndarenda anga tũikare hau ona tũragĩũka ta threat. Ukona tũrĩega rĩrĩa ũragĩũka ta mũgeni rũciũ nĩ ũgathiĩ. Okay. No hĩndĩ ĩno ndwagĩũka na ciana wĩna thĩna mũka gũikara hau. Nawe mwenyewe akĩrereire mwana wake hau mĩaka 12. No ndagĩkĩenda. Nĩ ũgakora no hena hatĩka. No nĩngĩkeneire Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma mũndũ ta ũcio. Na ngarĩrĩra Ngai akĩndathime hote gũthiĩ na mbere na twana twakwa tũkĩona wega na hote kwĩgĩkĩra ũndũ. Ndige kũrumwo nĩ ũndũ wa irio cia nda, irio ndahotaga kwĩhe rĩrĩa ndanjĩtie. Na niĩ nginya nĩ ndamũheaga SYMO na ndĩiguaga ũndũ. No rĩrĩa niĩ ndagĩtuĩka ndĩ nyũmba nĩ egwetererwo heri. Nĩkĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa ku take away my life. Young people are going through a lot. Na nĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ ta macio. Mũthenya ũgĩtuka niĩ nginya ndaumaga ngoya nguo ngathiĩ kũhũra thaa 7 na ndĩna mũthuri gũtiraikarĩka. Ndingĩ-imagine ũrĩa ngũikara nake kũu tondũ nginya harwarĩ anjia ũrĩrĩ. Na SYMO niĩ nĩ ndakorwo ndĩ hatĩka-inĩ mĩaka 11 ndaikara nake 11 years. No rĩu rĩrĩa akuonia maũndũ wega nĩ ha mwahikania. Haha ndacoka haha ndagĩa ciana. Before 7 years of dating nĩ ndionire ona kĩonaki. No rĩrĩa ndagĩa nda nĩho maũndũ mambĩrĩria. Na haha ndirathiĩ ngĩcokaga gũgĩthũka biũ. And I regret the day ndoire ciana icio ngĩcoka 2021. Tondũ rĩrĩa ndathiaga mbere matiamenyete ũndũ. Haha rĩu nĩho mamenyera maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩno ndĩracoka nĩ mamenya. Ta ũyũ wa mbere nĩ akinya age of understanding. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwathũka. Nginya ndara protect ciana ici na nĩ ciana ciarĩte areka maũndũ ta macio ciana ikĩonaga. Aramathũkia rĩrĩa maramenya. Angĩatiganire na niĩ nao hĩndĩ ĩyo ndathiaga rĩa mbere ngenge. Na ndiũĩ ngamuohera atĩa nĩ ũndũ wa ciana ici. Rĩu niĩ SYMO nĩ ngenete nĩ gũkinya gũkũ gwa SYMO TV. Na nĩ ndakena mũno nĩ kwaria. Ngaigua ta mũrigo wahũthahũtha na ruo rũkanyihanyiha. Nĩ njũĩ haha nja harĩ andũ aingĩ me family-inĩ na mĩciĩ-inĩ ta ĩyo. He andũ maragerera maũndũ ma ruo na makĩria ma macio. No niĩ ũrĩa ngiuga ihiko-inĩ icio tani rĩu niĩ nĩ ndageretie na hatirĩ mahĩtia kũgeria. Ti ũru kũgeria. Nĩ wega kũgeria na nĩ wega ona kũrĩra family kana kũrĩra ciana ciaku tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire. No rĩrĩa wona mũndũ agĩgwĩka maũndũ ta macio ta rĩu niĩ ndahenirio nyume wĩra atĩ nĩ nyendetwo. Rĩrĩa werwo ume wĩra ndũkagerie. Hatirĩ wendo wĩraga mũndũ uma handũ ũrateithĩka. Ta rĩu kũhenio ta kũu na kwĩrwo mũndũ nĩ araprophesy wendo wa maheni. Niĩ ona kĩrĩa kĩanjigire kĩhiko-inĩ gĩkĩ mĩaka 11 nĩ mũndũ kũhenia nĩ anyendete na nĩ maheni. Mũndũ gwĩkaga maũndũ moru arabu agathiũrũrũka mwena ũyũ ũngĩ akandwara out akĩheaga tu gift akiugaga sorry cia maheni. Ũngĩona mũndũ agĩka ũguo tiga kũgeria rĩa mbere na rĩa kerĩ. Andũ aya maticenjagia. Nĩ thomethĩtio hanini nĩ andũ njemanĩtie nao ngaigua maretwo narcissist. Nĩguo nĩ acio. Koguo wekora kĩhiko-inĩ na narcissist
na nĩ mĩena yerĩ no wĩkore wĩ mũthuri wĩna mũtumia narcissistic wĩ mũtumia the highest percentage nĩ male narcissistic men koguo wekora na mũndũ ta ũcio maticenjagia na ndũkagerie rita rĩa mbere na rĩa kerĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũgeria rĩmwe tondũ rĩrĩa wĩ maruo-inĩ ta macio na mathĩna-inĩ ta macio ona ndũraigua ruo rũu wĩ ika maica maku matirathũka wĩ ika hena twana tũrathũkĩrwo hena twana tũracaba na twana tũu tũtichuzĩte maica macio angĩkorwo we nĩ ũkwĩra atĩ nĩ ũgũkũ ũmenye kana gaku gatingĩ cope angĩkorwo we ũreĩra nĩ ũkũdeal ũmenye twana tũu twaku tũtingĩhota kũdeal geria ũrĩa ũngĩhota ehera maũndũ-inĩ ta macio thank you mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio na ngwĩre nĩ sorry nĩ ũndũ wa maũndũ macio gereire we kai yani ũraikara na mũragani nyũmba ĩmwe that was a lot na nĩ kũrĩ andũ matarĩ tha kana nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru na andũ na ndiũĩ kana mũthuri ũcio waku nĩ ahũthagĩra drugs kana akoragwo sober because vitu zingine umeongea hapo sidhani kuna mtu normal anaweza fanya hivyo but I'm sorry about that na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ no nyende Ngai ahonie ngoro yaku tondũ rĩngĩ no ũkorwo wĩna bitterness mũno nake na ũremwo nĩ kũmuohera no Ngai angĩhonia ngoro yaku rĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgathira Ngaitwo akũhonie tondũ nowe ũngĩhota gũkũhonia ũndũ ũcio kwehere na ũrekie maũndũ macio na ũndũ ũrĩa ingĩgũthaitha nĩ atĩ ndũkanetĩkĩre gũcoka kwa mũndũ ũcio tondũ angĩkorwo rita rĩa mbere na wacokire na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ndirona ta gũcenjia ona mũirĩtu ũrĩa wa mbere ũrĩa waugaga ihu rĩake nĩ rĩaumire no kono mbara atũnganĩtio nayo ihu rĩkauma na mũndũ ũcio mĩaka ĩyo mũikara nake rĩ nĩ rĩu mĩaka ya mbere ya wendo atakũhithĩkĩtie nĩ andũ nĩ mageragia kũhitha hoiti but now alikuonyesha the true character no ũcio guo wauga necessity tondũ acio maticenjagia ona acemania na mũndũ ũngĩ agathiĩ behave ũguo ũkorwo Ngai nĩ wagũteithie ũhote kũrera twana tũu twaku ihinda rĩngĩ gakinya warera twana twaigana Ngai ende gũkũhe mũndũ ũngĩ nĩ agakũhe but for now ndũgetĩkĩre kwamba gũcoka handũ hau na nĩ pole nĩ ũndũ wa macio gereire mũno na Ngai ahonie ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ ũkũhona na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ by the way nĩ wamera ciugo cia bata mũno angĩkorwo hihi nĩ ũragerera ũndũ-inĩ ta ũcio tiga gweterera nĩ ũgweterera hau no kue no igua rĩu we wahĩtie ikuo maita mau matatũ no korwo nĩ wamenyete mbere kana ko hihi no wonete mũndũ wa gũkwĩra kana ko no wonete rũgano ta rũrũ handũ no ko ndũngĩetereire na nĩkĩo tugaga tũciaga ng'ano ta ici nĩgetha tũteithie hihi mũndũ ũragerera maũndũ ta macio nĩ kũrĩ mũtumia ũragerera maũndũ ta macio ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ tiga gũikara hau amba wehere tondũ kaba wehere ũkarerage ciana ciaku ũkĩgiĩka gũkĩra ciana ciaku cigiĩkage wĩ kaburi ĩtiguo ũguo no ndĩmũrie mũkerutaga na ng'ano ta ici na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩ tondũ nĩ ndĩramenya rĩu harĩa ũtigĩtwo nĩ handũ very tight wĩna ciana ciĩ hau wĩra nĩ watigire after kũgerera maũndũ macio mĩaka ĩyo yothe nĩ ndĩrakĩmenya kũrikava no gathabarĩ niĩ tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ gũkiuga tondũ no aria rĩ kuga ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ ndĩramenya ũrĩ ona responsibility cia ciana ciaku no uga wĩ mwarimũ no uga nĩ ũtumaga itenge nona nĩguo mũndũ hihi ũngĩenda gũkũhe wĩra o wothe mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na njĩra o yothe mũndũ ũngĩenda gũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa mũndũ ũngĩenda gũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩha nyũmba kamũira wĩrũgamie na no agũsupport na njĩra ĩrĩa angĩhota nayo so heana namba yaku ya thimũ na ũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa time na Ngai enda no ngũkũhe platform ĩno hĩndĩ ĩngĩ ũke tondũ nĩ njugire wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩaria ĩtiguo na nĩ ngũhope hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka haha Ngai nĩ agakorwo agũteithĩtie na tũke rĩu twanjie twĩna gĩkeno na arata yakwa no ngũmoria wanyita namba ya our sister haha nĩ njugaga atĩ ta rĩu he mũirĩtu ndĩrarehire haha mũirĩtu wĩho nĩ mũtumia
nĩ aratwĩraga ũrĩa akoretwo akĩgerera ruo rwa gũkorwo na spiritual husband. Muthuri wake nĩ akuire no nĩ amumagĩrĩra ũtukũ, na mũtumia ũcio acia rũgano rwake haha aranjĩrire SYMO niĩ thimũ iria hũrirwo nĩ andũ kũhoya na andũ thimũ-inĩ, andũ kũnyũmĩrĩria na andũ acio kũni support. Rĩu nĩ ndĩraigua mũrigo ũrĩa nĩ ũnjaũkĩte. So no gũkũria onawe mũrata wakwa wĩ hau wakĩnjĩtaga namba ya our sister here, tiga kũmũhũrĩra thimũ kĩenda kũmwĩra we nĩ wehirie ũru mũno nĩ gũikara kwa mũndũ ũcio, kaba ũkĩumĩte kwa mũndũ ũcio, we wĩ ndũkamwĩre ciugo ta icio, nĩ kũmũraga kũmũraga ngoro na gwĩka atĩa na kũhihangia na kũnũra ironda icio. Mũhũrĩre thimũ, mũmĩrĩrie, mwĩre ciugo cia kũmũmĩrĩria, nona na nĩ njũĩ rĩu mwamũhũrĩra thimũ ta icio nake nĩ agũkena, nona kĩronda kĩu nĩ gĩgũthiĩ gĩgĩre atĩa. Na gũkũ nĩ ũkuona arata aingĩ, na ti arata mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ, nĩ arata nginya mũgũteithania nao, nĩ tiguo? Heana namba yaku ya thimũ haha. Thank you SYMO K. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 04 1820. Chokera rĩngĩ. 0729 04 1820. Marĩtwa na mwĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Elizabeth Wambui wa Kĩarie. Elizabeth Wambui wa Kĩarie. Yes. Na ndiũ aciari aku kana andũ anyu ũngĩmera atĩa, wanjĩra nĩ magwĩthambĩte moko? Niĩ ũrĩa ingĩmera nĩ niĩ nĩ ndĩrarigĩrĩte mũthenya ũrĩa ndamoririe kaĩ matarĩ family ya reconciliation. Nĩ mangeretie kũngiria ngamoria kaĩ matarĩ family ya second chances. Ingĩenda manjohere nĩ ũndũ ũcio nĩ kwaga ũmenyo, no rĩu nĩ njũĩ wega na mũnjohere tondũ nĩ kũgeria ndageragia na ndageragia nĩ ũndũ wa twana twakwa, no nĩ ndona nĩ muoĩ. Na angĩkorwo harĩ ũndũ wĩho niĩ ndirĩ na ũndũ nguĩte, angĩkorwo he mũndũ wanahĩtire niĩ already nĩ ndĩmuoheire tondũ mũrĩ o thakame yakwa na nĩ ndĩmwendete inyuothe. Nĩ Muthuri niĩ ndacemanirie nake na ngĩenda kũhika na ngĩenda family, na nĩkĩo kwahanire ũrĩa gwakĩhanire, koguo mũkĩnjohere. Nĩguo. Thengio mũno, na nĩ njũĩ nĩ maigua thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, nĩ njũĩ nĩ makuoya ũndũ ũcio na ũritũ rĩngĩ, na twana twakwa rĩngĩ nĩ makona mũthenya ũmwe. Nĩguo. Rĩngĩ no njuge ũndũ gwĩ twana twakwa. Niĩ ndĩ ta mami wa tũhĩĩ twakwa twĩrĩ nyendete mũno. Kwanza nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mwanduire mam. Nĩ ndĩmwendete mũno. This is from a mom to sons. Nĩguo. O ũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũhĩtanĩte maica-inĩ kuma haha gũthiĩ na mbere, na mũgĩgakinyĩrwo nĩ kuona ũndũ ũyũ, mũkanjohera tondũ ti kwenda gwakwa. Niĩ ndendaga family rũgame, niĩ nĩ ndamwendagĩra mawega, no mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩendaga maũndũ ũguo ũngĩ. Nĩguo. Thengio mũno. Na ona niĩ nĩ ngũkĩra family yaku ĩkũrekere, your mom and sisters and brother, tondũ ũguo tũuga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, na matigakĩona sister ũngĩ tiga we. Na ciana ciaku cigĩgakĩona rĩ, Ngai agagĩcihe understanding, makamenya ti kwenda gwaku. Na inyuĩ atumia arĩa mũragerera maũndũ ta macio, mwĩmenyerere mũno mũno makĩria, na mũgetĩkagĩra kwaria, mũgetĩkagĩra kũhingũka. Mũndũ nĩ ũgĩga maũndũ marĩa aragerera, tigaga gũkira na ũndũ, gũkira na ũndũ ũkwĩre hau. Na andũ amwe rĩngĩ nĩ bekaga maũndũ, ta rĩu rĩngĩ mũthuri ũcio akũhihinyaga na cuma kana agĩgũita na pirũ, no kwendaga ekaga ũndũ ta ũcio agĩgũtica kana agĩkwenderia guoya. Nona no reke ngwĩre, no ũthiĩ gwĩka mũndũ ũguo mũndũ atigĩtie second igĩrĩ, wone nĩ ikia thari, mawathiĩ kamĩtĩ. Rĩu oho maica maku nĩ mathũka, wathũkia mamu wao nĩ akua kana baba wao nĩ akua, we nawe nĩ wathiĩ njera, watiga ciana icio igĩcaba. Why? Andũ nĩ makwenda meciragie ta andũ, matigae gwĩciria ta nyamũ. Na hau njokere rĩngĩ njuge, mũndũ ũragerera maũndũ-inĩ ta macio, tiga gũkira na ũndũ, ĩtĩkagĩra kwaria na arata aku. No ũngĩona wĩna mũndũ ũrageria gũkũ disconnect na andũ anyu kana na arata,
kana uguo ni arageria gukwirwo tige wira kuri urutaga mundu ucio murore wega mundu ucio ti mundu mwega na mutikarikia wega nake uguo ri ni ngurehe murutani umwe ndiuka ni man kush kana no ngurehe tuke twariririe uhoro wigi abusive husband and abusive wife na narcissist twariririe kaundu kau wega niguo tuhote gwika atia kuhingura andu na mahote kumenya uguo ni ngwiciria ngurikiria hau na Ngai wa moyo murathime na yo gete ihinda riega itiguo Ngai akurathime SYMO niguo na mwirorerio nawe Ngai akurathime hari uri na Ngai akimuonekanire o mundu na ihinda riake niguo na Ngai arathime TV ino amen ya SYMO K niguo ningenete muno ni gukinya guku gwa SYMO K ni ndaigua ndi muhuthu thank you na nduhana ikoni uguo you're very beautiful you are a black beauty we black beauty thank you ndungu ndukemenya ati tondu ni weri uguo asante ukuhona na Ngai akuhonie na ucoke thoko na Ngai akuhe muthuri mwega utaga ku abuse no rere ciana ciaku itiguo Ngai amurathime na mwike wega thank you so much muriega athikiriria rito riako ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na otara ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction no ni tukogo ona twina course books twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno high school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twina mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno